Riu ni wakundire ni ndakunda na ni ndambiriria na ni twanyua na ni ndaigua riu yatukanio na Coca-Cola ri ni rokaga ni ndanyua na njuria ni ukunyua kangi twagira twagira twatukania ki ndatahika muno no ndatahika ri kinjira it shall be well ni undu wanyua na ihenya na ni undu utamenyerete riu no ambiriria riu kuna ni riu ni ndambia kugia stress ngugi tondu riu ni ndambia kuona ni ingirire muno no ndu uyu ni utwikire a habit in a habit na githungu irago is a disease na riu ni nemirwo na with time riu ona ni twakinyire handu tukieherio parish iria ndari no ndineherio ni undu wa njohi ndathie parish uranywa wihithite ndanywa ndihithite na ngathina muno ku wathie ukagura ukanywira nyumba riu ndathie ngagura no ona uria turakinywa nake tondu akirio mundu akirio uhonokio-ini ndatutiragiika ati nganywira nyumba na riu ndathie parish iria ndathire ri riu ni ndekorire ni undu uyu ni uhatiriirie muno nake njira meanwhile ni Njohi riu ukoretwo rathira wa njohi ni tumenye kwanja riu ona niguo ri riu ndari na a lot of confidence ati riu ni amenyete tondu the previous Saturday ri twari parish twathiete na ni ndari chaplain wake na tondu ngiri chaplain wake na riu ni gugikinyire rucini ri ni gukinyire rucini na ndikundite kindu ri no no arona mundu uyu ena a lot of ni uthiginire biu tondu ni ukinainire biu nyitite muthigi no menya igarigira ciana ta 200 moko nginya rimwe agagikwira mbe wikare tondu ni arona ta wahota gukigwira ki mbere ya andu ndaiguaga rimwe anga ni ngwira provost hena ngoma ngwenda tuhoere rathinia no ngome gakwira kira na he mundu mwe twatungataga nake bado a colleague who was in our pastoral team a man ndaiguaga biu uyu nake ni muhoi na no ngumwira na rimwe nginya ndamwire nie hena undu uthinagia na ni ndikwira na hena undu rathinia no ngaremwo Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba korokigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitse gwa Karanja MC muboi wa bari ya marigo ranyamukire mwe kwa kumagia kwa Modern Furniture Pacific uko mwena wa Ruiru kundu kwega muno giko gure iti ciaku gitanda irio ciothe cia kwa nyumba gwaku rabatara no ke uko kwa Modern Furniture Pacific nigetha ukorwo kigira kire giothe urenda maundu maku mothe no mekorwo makigacira ni jitse gwa Karanja MC muboi wa bari ya marigo na gakena muno tondu wa wendo waku tukuregira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuregira maundu maritu andu makwa makigira thiini wa uturo ona rimwe tuka guku tondu wa gwenda gukena kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuruta ma stress mao na kwina andu angi moka kuiturura nikio twitagwo the Muru family, the only family with the positive vibes. Train Africa Properties Limited ni ya broti guthi guku bururi-ini na marakwenderia broti kundu gwetagwo Matuki Vandini broti ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu gukurite wega na kundu guthiite wega na njira njega aiko ni kwenda gukorwo kigira broti kwina Easter offer ira heyo ni Train Africa marakwenderia broti muigana wa ciringi 300,000 riu marakwenderia ciringi 250 itikira kuhoya thimu nigetha ukorwo kina CEO wa Train Africa Mr Simon gwetukira 0713642221 nigetha magwikie mbere maundu maku makorwo me mega. Finally, Promito Mario Kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.
Gakunyitwo gani thiini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Thank you so much tonda kumenyire twina mugeni witũ ũrĩkĩte gũtũcerera, karibu sana. Thank you. Ukire kuo wega. Ndio kuo wega. Ni wake na mũno nĩ tondũ wa kuona tutiregaire. Ukire kuo wega. Ndio kuo wega. I thank the Lord. No horeire. No horeire. Yeah. Takiithire maratwĩra nĩgetha mamenye wĩtagwo atĩa. Thank you so much. Ngoge Karanja, niĩ njĩtagwo Steven Mwangi wa Chege. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngoretwo ndĩ mutungatiri thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Church. Kahinda ka mĩaka 10 ngĩtungata kuma evangelist, leader, kinya gĩkĩro kĩu gĩa gũtuĩka mutungatiri. Nĩ ngĩhikanĩtie, nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Monica, na nĩ tũrĩ kĩmwana kĩmwe gĩtagwo Nivan Lyle Chege. Ati Nivan Lion. Nivan Lyle. Uguo nĩ kuga atĩa? Ndaigua wewe rĩu atari Nivan Lyle. Nivan nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ, Lyle nĩ rĩtwa rĩa kĩrĩkanĩro kuma ibuku rĩa Numbers, and Lyle was a son of a priest. Rĩu nĩkĩo mwathani agĩtũrotithirie hau, na ndĩ mũtungatĩri mwamure thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, na nĩ ngũkiugĩte ndĩna mũtumia wĩtagwo Monica and a son called Lyle. No ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ I'm also a recovering alcoholic. Haya nĩ tũkwambĩrĩria hau ũguo, rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria ũhoro. Njũria atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mekũyũria hihi ndariganĩrwo ũyũ anakorwo arĩ mũkristiano wakwa mwĩhokeku thĩinĩ wa cathedral ya St James Murang'a. Yeah, and I'm happy of that. Thank you. Rĩu twambĩrĩria hau tũyũria atĩ kwĩna andũ mangĩũria atĩ mũtungatĩri ũrĩa atĩ a recovering alcoholic rĩ, nĩ tũgũka hau story. Wewe mwana nĩ weciragia nĩ watũrĩte wendete gũtuĩka mũtungatĩri? Wa mbere Ngoge Karanja kana anko wa mũrĩo nĩguo gĩtũ na nĩguo nyonaga ona nĩ rĩmwe gĩgĩtũkenia. Niĩ rĩrĩa ndaciarirwo njiarirwo kũrĩa Kangema gwa Kahari o toguo kwĩra kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ, na Gĩtũgũ nĩkuo njiarĩirwo kuma ndĩ mwana thĩinĩ wa family ya a father and a mother, but my father nĩ akĩhurũkirio nĩ mwathani mĩaka-inĩ ya gatene ndĩ form 1. Arĩ mwandĩko wa thirikari, arutaga wĩra haha Kahawa Garrison, no nĩ akuire gĩkuũ gĩokire nĩ ũndũ wa kunyua njohi at that time when I was that young. Niĩ ndereirwo kanitha-inĩ, nderetwo thĩinĩ wa ũkristiano kuma ndĩ mwana, na kuma ndĩ mwana kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Gĩtũgũ, kũu nĩkuo ndũrĩte, ngathoma Sunday school, ngathoma brigade, ngathi youth, nginya harĩa mwathani akinyire akĩhe mweke wa ũtungata. Na niĩ kuma ndĩ mwana mũnini rĩ, nĩ ndatũire ndĩriragĩria mũno gũgatuĩka mũtungatĩri. Rĩrĩa rĩothe ndatũrĩte ndĩ Sunday school, kũngĩagĩire na mĩthako ta ya Palm Sunday kana handũ ha gũthakwo drama, niĩ ndendaga gũthaka hake ha mũtungatĩri. Na ona the brigade na andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtũgũ no maririkane, I was the only boy. Nĩ ndarĩ o kamwana karĩa kainaga brigade makinya ũguo tũrĩ ona irĩtu ndĩ wiki na youth taguo. Na nginya rĩrĩa ndathomaga niĩ nĩ ndendete atungatĩri mũno, nĩ nderiragĩria gũtuĩka mũtungatĩri. Ona nĩ ngũririkana ndĩ primary ũgũthomera oro kũu Gĩtũgũ. Ngũthomera o kũu Gĩtũgũ ndĩ primary. Nĩ tuoririo hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya prize giving ndĩ class 8 tondũ nĩ ndatongoretie, ngĩũrio nĩ head teacher na rĩu werĩ ona nĩ araririkana head teacher wakwa wa primary, ũkenda gũtuĩka kĩ? Ngĩmwĩra niĩ ngenda gũtuĩka mũtungatĩri. Na aciari othe makĩũrania atĩrĩrĩ, ũgagĩtuĩka mũtungatĩri mũndũ wa thĩ ũguo na nĩwe ũtongoretie? And I also remember another thing, rĩrĩa ndarĩ mwana my father ona anyuaga njohi mũno, nĩ atĩĩte maũndũ ma kanitha, and I thank God that tondũ nĩ okire mabatithi makwa na nĩ okire ngĩigĩrĩrwo moko. Ndani frustrated ona akorwo kage mũrĩu mũno, nĩ okire those two occasions, and also for my other brother. Nĩ ndathire kũgũrĩrwo mũhuko wa thukuru, twathiĩ tondũ gũkĩrĩ na mĩhuko ĩno ya gũkua na thutha ya ciana. Niĩ ngĩra my father na my mother, ngwenda mũhuko ũrĩa wa gũkua ũtakĩ atungatĩri acio tene a mĩaka ĩyo, nĩ kũririkana matũraga na mĩhuko ĩrĩkũ. Niĩ ngiuga ngwenda ũcio mekagĩra nginya mĩgate nuthu hau ũguo. One no tondũ ndamonaga na ngamandi maya mũno rĩ, niĩ ndendaga mũhuko ũrĩkũ. Rĩu since I was born, ona rĩrĩa ndathire high school kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, no ndendete ũndũ ũyũ. Nĩ ndarĩ vice chairman wa Christian Union kuma ndĩ form 2, ngĩrĩkia ndĩ vice chairman wa Christian Union. Koguo ni ona rĩrĩa Ngai aheire mweke wa kũingĩra ministry-inĩ ndĩ evangelist at the age of 19, ndiarĩ mũndũ ndoĩ kanitha, gwitũ gũtirĩ mũndũ wanatuĩka nginya mũthuri wa kanitha. Afanyi no arĩ mũkembi. Gwitũ gũtirĩ ona guka, gũtirĩ. Niĩ rĩrĩa ũhoro ũcio wokire, ndathire o interview, no athuri a kanitha makuga
na mwanake ri turona haha tangituika ki ngithie interview kuria diocese ona ndiamenyaga office ya diocese ikoragwo na Ngai akihe opportunity that is on 2013 January nirio ndaingirire ndi evangelist very green nyendete Ngai muno na riria ona ndoririo horo wa mwito wakwa nie maundu maria ndatariirie kuri aria mari pano-ini kai no mau ndakuhei na ngimera nie ngoro-ini yakwa ndiraigua mwathani anjitite njike atia ndimutungate and I thank the Lord for that tondu ndumwe tuonaga ngugi tuonaga o mauru no tutionaga mawega Ngai gugukinyaniria kiria weriragiria gutuika ri no kirathimo Ngai akiheana entry to the church and that's where my journey ya kuingira utungata-ini yambiriirie riu ri ni uguthomera utungatiri ndaingira kanitha ndatungatire parish ya mbere yari mwena uria wa Kiria-ini Ngai ni aheire favor yake tondu Ngai akoragwo ari mwihokeku na rimwe riria ukuona Ngai agigwika maundu mamwe no njira ya gukuonia ati ni aratwarana nawe the same year nirio ndageire na passion ya kuigua ni ngwenda guthoma utungatiri na riria ndagituikire wa kugia na that passion Ngai agithondeka njira ngithie St Paul's University the campus kuria Naikuru I applied for a diploma na riria nda applied diploma ya theology nderirwo nguingira mwaka ucio August na tugikiaraniria na atungatiri aria makiriru anene akwa na makihe blessings no ndiari na mbeca remember riu hindi yo my father ni akuire ndi form 1 my mother ndari wira arutaga atuaga macani kuria gwitu na my brother uri ongi thutha wakwa nie ni mukuru gwitu so we are just two riu nie I was just at the masses ndari thaini cia andu a Ngai na andu a Ngai aria ndari thaini ciao ni akuria gwitu gitugu na nio Ngai athondekire njira hindi yo ndatanyite kuingira thukuru August 2013 tukigia na fundraising kuria gwitu mucii ndabataraga mbeca nyingi guthoma diploma ya theology theri ngugi hindi yo ithuĩ twathomaga ni ukubatara 400,000 irio kuriha institution for the 3 years na Ngai ni yonanirie tondu maundu mamwe mekikaga ni makuonania ati Ngai ni aratwarana nawe na Ngai akiheana provision ya mbeca icio ndekire thoko eno imwe I remember mutungatiri umwe umite gwitu mucii akinjira na ni ndikimutite muno o wa kanitha ucio ucokerie Ngai ngatho muno tondu nie riria ndathoma ndekire thoko mugwanja still in the same church tikuga Ngai ndamwendete no anyonagia Ngai ni athondeka njira naki na ihenya and even as I went to the college and paid ciambere cioneke cigana cionekire ciothe 500 actually it was 500 na ndarihire diploma yakwa na cheki igiri na ndarihire ndi mwaka wa mweri wa mbere ndabite cia admission tondu thoko yokaga around cia admission na kwambiriria August thoko yokaga November riu ngicoka December ndathire na cheki ya kuriha bithi yothe ona itoe kana ni ngarikia tondu Ngai akiheana cia guthoma ri ndirakiamba gwika maundu mangi niki ngihiriha ciothe miaka 3 riu ona andu amwe twathoma nao manjuragia yangikorwo ndukarikia mbeca ici igacoka ithie atia no Ngai oro uria waheanite ri ndangikuhe cia kwambiriria etagwo Alpha na Omega ndangikuhe mbeca cia guthoma miaka 3 acoke age gukuhe grace ya guthoma miaka 3 so that's how I went immediately ndarikirie diploma riu ni ndakiingira thiini wa kumenya maundu ma kanitha nirio ndeyuririe riu go set priority atia na he murata umwe wakwa na coincidentally niwe waturugamireirio mundu ni ingira ministry ugakora andu mentors who are good na I met one mentor who is even now umuthi uyu ni mentor yakwa na no atwaranite na nie na Ngai no amuheire no atuheire mweke wa gutuika muciari witu tugicemania nake ari evangelist aria matungatite muno na riria twathia micemanio ya evangelist ri no we evangelist uria hindi yo tweragwo urathoma degree ya divinity tondu hindi yo miaka ya tene ukuririkana andu matiagithomete muno na tondu atungataga parish neighbor ya haria ndatungataga tugikiarangi ogwo agikinjuria riu weri wibangite atia ni kuhikania kana ni gwika atia ngimwira nie riu ona undu ria ndiri no ndungi ndakigia diploma kinjira mundu ni endaga guikara ebangite no ga set priority cia muturire na angikorwo nduri no ndu wibangite wa kuhikania no ngwire uthome na ngeigua ngani anjira point ndacoka riria ndacokire college ngika igeranio cia mwisho the principal uria wari ho nari mutumia ona anginjira cege we tondu wi munini muno ni ukubatara uthome urathie ku ngimwira nie mwarimu ni kuinuka ndainuka riu ndakirikia kinjira haha St Paul's ri na Kuru campus ri ni ngwaria nao wingire kirathi August riu ni ndarikia igeranio cia miaka 3 immediately ugathi wingire kirathi
no ũgĩũka December rĩ ũgoka na bithi no rita rĩ matikwamba gũgwĩtia kĩ nĩ ndakwarĩrĩria ngĩkĩona meciria mau nĩ matwarana tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩkĩigua I want to focus kwamba gwĩka bachelor ya divinity ĩrĩa Ngai aheire mweke o kũgerera Kristiano na andũ a wendi mwega. Remember Ngũgĩ ngwĩrire wega me I come from a very humble background na Ngai akĩheana mbeca kũrĩa ndatungataga pale cio no kũrĩa gwitũ Gĩtũgũ they supported me ndekire thoko ĩno ĩmwe ngĩthoma na degree ya divinity no ĩkũhũthĩra ngiri makĩria ya 800 Ngĩka thoko ĩngĩ ngĩka thoko ĩngĩ nĩ gũciona ciothe ngũciona na irĩhe na Ngai wĩ muoni tikuona na tikwagĩrĩra nĩ mwathani no njĩra ya Ngai kũnyonia arĩ o hamwe nani and I thank the Lord na gĩthomo gĩakwa gĩgĩkinyĩte hau ũgũcoka ũhikanie rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkia thukuru rĩ mentor ũyũ wakwa rĩ na nĩkĩ arĩ wega rĩmwe kũgĩa mentor positive rĩ no akũnjĩra rĩu rĩ no tũgũikara tũkĩarangagia akĩnjũria rĩu wĩbange ngamwĩra rĩu nani ndarĩkia haha no ĩngĩrĩ o mwanake na ndĩna thakame hiũ na no ndĩragĩtũngana na irĩtu rĩu kũ ndĩragĩtungata na arata ona kũu ngĩthomete mĩaka 3 rĩu na ndathiĩ university ningĩ St Paul no ndakĩambia gũtũngana rĩu na ngĩa kĩrathi kĩngĩ athĩ yothe mwĩrĩ nĩ wambia kũhiũha mwĩrĩ nĩ wambia kũhiũha hau nĩ njũĩ nĩ ũgwetereire mũno mwĩrĩ nĩ wambia kũhiũha na no ndĩrathiĩ ngwatanĩro ya East Africa Revival ndũkariganĩrwo na tondũ ndĩ wayo kuma tene ndambĩtie kũmĩthiĩ ndĩ o mũnini ona ndĩ parish ĩmwe nĩ ngũririkana tondũ nĩ ndamithiaga na ngoka ya mũico wa mweri mũthuri ũmwe nĩ anjĩtire akĩnjĩra na rĩu mũthuri nyendete mũno wa kũrĩa kĩrĩa-inĩ mena mũtumia wake tondũ rĩu nĩ ũrathiĩ wega na harĩ na ariũ ithe witũ nĩ wega rĩrĩa ũrĩigua mwĩrĩ nĩ ũrabatara mũndũ nĩ wega ũkĩ ũtũhe ũtheri tondũ nĩ tũkĩrĩ karũgendo karĩa tũgĩthiaga rĩu nĩ akĩnjĩrire ũrĩa magĩthiaga thĩinĩ wa ngwatanĩro mũndũ akĩigua nĩ akwenda mũndũ na nĩ ndĩmĩendete actually ndekire research ya about the East Africa Revival Fellowship thĩinĩ wa presentation ya diploma yakwa rĩu agĩkĩnjĩra ũguo rĩu ngwendaga gwĩkwĩra mwĩrĩ nĩ wakĩbataraga nĩ ũgũcoka ũthire mũtaratara ũcio nĩ nyumire kũu nĩ nyumire nĩ makũritũhĩria nĩ thire mbere ndanditũhĩirie tondũ akĩnjĩire wa mbere nĩ gũkĩhoya tũkĩhoyaga ũtheri ũcio ũkarehere arĩ na ariũ ithe witũ a ngwatanĩro yaku ya natharĩ nao magagĩtwara ũguo eventually ũgagĩkinya province na kwahota gũgĩkorwo kwĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ kũndũ kũngĩ ũkĩrutĩte ũtheri tocio harĩ gũgĩcamanĩria Ngũgĩ wa Karanja rĩ gũkĩrwo Ngai nĩoka na Ngai agĩcokagia mahoya na njĩra nyingĩ ta rĩu ingĩkorwo nĩ ngũhoete rũcinĩ nĩ ngũhoete na he kaũndũ ngũhoyagĩra na mũndũ ũmwe nyandĩkĩire wish ya birthday Facebook rĩ mũtungatĩri ona takorwo no ũmũĩ aikaikara ahũrĩra thimũ na ndona nĩ eka kaũndũ kau ngũhoete Ngai agĩke agĩcamania niĩ njokirie message ya birthday na ciacamania na mahoya make ũguo noguo no njĩra yao na no njega mahoya magĩcamania rĩ Ngai ndagĩcokia we nawe ũkĩgera njĩra ũkĩmenya nawe nĩ ũgwĩbanga rĩu hĩndĩ ĩno ngũgĩthoma rĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na mathomo noho tũgũgĩcamania na arata aingĩ na niĩ reke ngwĩre ona ũhoro wa kĩhiko Ngũgĩ nĩ ũndũ ndahoyaga mũno I remember day form 2 andũ arĩa twathomaga nao kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ makũririkana rĩmwe tũthiĩte fasting ithuĩ every Tuesday nĩ twathiaga fasting na nĩ ndatongoragia mahoya mau ngĩmera tũhoere ũmũthĩ mũndũ mũtumia ũrĩa akahikia na ciana iria ũkagĩa na niĩ ũndũ ũcio ndawambia kũhoera hau nĩ ndahoyaga Ngai mũno na ndanacamania na andũ aingĩ megũ present wega marĩ arata ega no ndanetigĩra ũhoro wa kũhikia mũndũ o wothe oro ũguo na rĩu hĩndĩ ĩno ndĩragĩthoma degree hĩndĩ ĩno ndĩragĩthiĩ kũrĩkia diploma na ũrĩa Ngai agũkĩhe arata ngakĩhoya ngĩgĩa mũrata ũmwe wakĩrĩrĩirio ũrata wa arĩa angĩ ũgwĩtwo Monica na rĩu nake no gwĩthoma agĩthomaga rĩu athomagĩra ũtungatĩri we ndathomagĩra ũtungatĩri nĩ mwĩtana mwene ũngĩ ndathomagĩra ũtungatĩri athomagĩra another profession in Bomet no gũgĩthoma agĩthomaga no nake arĩkagia ihinda rĩakuhĩrĩirie rĩu ndarĩkagia niĩ ndarĩkirie 2018 nake noho arĩkagĩrĩria rĩu na gũgĩkinya hĩndĩ tũgĩkĩrana tũhoye na nĩ ngũririkana ona mũno nĩguo tũkinye handũ ha kũiguithania atĩ arĩ chairĩ ndũ wa youth kwao no niĩ ndioĩ tondũ tũtiatũire tũcamanĩtie nake no rĩmwe tene rĩ he fellowship twakoragwo nayo
twathiaga yahunjia haria Njogu-ini na this lady tondu umite kuria kiria-ini he muhunjia umwe murata wakwa wahana hau kiria-ini ndikwenda kugweta ritwa tondu nake no umui niokaga mahoya mau na gatuthi na ni akuaga nginya yuthia kwao kanitha riu rimwe ni okire na this lady Monica amukuite Monica form 2 no ni no ndi evangelist riu hindi iyo form 2 form 3 hindi iyo ni ndi evangelist ona ndi amumenyire riu rugano ro Monica aracoka kuhe thutha riu tumenyanite ti ona ndakuonete no okire mahoya ngitongoria na ngiona we very strict muno riu tugwikinyania hau tugiuke tukiendane tuthie tuhoe we went to a prayer center ajire no muhaka hoe Ngai amuonie kana niguo na no ndahoyaga muno na riria Ngai amuonirie niguo we immediately started the process of our wedding mwaka wa 2019 riu hindi 2019 hindi nirio twakiambiriirie gukibanga maundu ma kihiko gitu na eventually nake Ngai no agibangaga motungata mwaka ucio ugithi na mbere tugikimenya kwao nake akimenya gwitu ugikinya December mweri 27 December 2019 kwari na ordination Murang'a nirio ndaordainirwo gutuika deacon thiini wa cathedral itu ya St James hindi ndiratungata parish ya Withaga na the following day 28 Ngai nake ririo onire ni wega tukorwo tugicelebrate kihiko gitu na tukirathimirwo kuria kanitha-ini wa Withaga riu tugikiambia ni double ni double gikiambia rugendo rwa utungata wa mundu mwamure na gikiambia rugendo rwa kihiko the following day na I thank the Lord for that tondu maundu mau mothe ri ni Ngai ubangaga maundu maya ni mahithe ni Ngai ubangaga ucoka go priest ri gucoka kuma Withaga riu ngiuke ngimutungate kuria kanitha-ini wa St James and Matthias Memorial Cathedral na that is the following year 2020 na priesting itu yuke 2021 March riu ngugi priestwo kuria cathedral ndi chaplain wakwa itura ria taoni ndi youth chaplain wa cathedral na motungata maria mangi ndakiheagwo ni murata wakwa muno gwitwo provost na ngitungata diocese in other capacity ndi wa board ya youth ya diocese hindi yo iria ndambiriirie tene I have been in the diocesan youth board for more than 2 terms that's 4 years ikahe mweke nginya wa gukiuma nja wa bururi gugithie handu hangi gukimenya maundu na gugitungata na sako ya diocese ndi secretary wathite nja ya bururi ku kigomano kandi bombana onako tathire tugicunthiriria tukiona ya kirari no taumire hau niho ndamenyire mundu agithio na East Africa ri ni uthecagwo cindano ya Yellow Fever koguo ni ndagithiite riu njurie riu ndaguo riu Njohi mukwambania nayo ri well undu ucio ngogi wa gweta uhoro wa Njohi nie ndambaniriirie naguo ndi utungata-ini parish ya mbere ya keri ya gatatu nithiangite parish nyingi ya gatatu riu parish ya gatatu iria ndaumire ngithie parish ya ndera tuthie kahora atiriri tuthie how was the rita riaku ria mbere wekorire atia thiini wa undu-ini ucio rita riakwa ria mbere ri ndekorire ni ndathie ni ndakorana na arata murata tukiri hamwe undu umwe ni ati rekungwire ngugi ni ati peer pressure everywhere no tumiaragia tukiariria andu ethi riria twathi macukuru-ini kana riria twathi igomano-ini na ona inyue hamwe na kahari ni njui muri oga peer pressure kanyu na andu aria angi a mohoro a media tondu mwi hamwe muigua mwe the same level so also in my level in the ministry we also had friends na rimwe ngitungana na one of my friend twakorirwo twi nake na riria twakorirwo twi nake we ni akoretwo ari na uhoro ucio wa gugikorwo ni akinyuaga njohi gukunda na one of the evening tukiinuka akinjira na nie ndina kanyamu haha ngikiona ni aruta muthemba wa njohi nie ndiamenyete njohi mithemba ona ikoragwo ihana atia to nie ni ndathuire njohi muno tondu my father anyuaga na no igua ni mwandiko wa thirikari agakoma bara tukamukorana kou ni okire kanitha anyuite ringi ni moko raigirirwo ni kugire na a lot of commotion in the family tondu ni anyuire na ni ukuona ni aratuika very humiliated tondu ni anyuire njohi
no riu ri ni ngithiete na mbere thiini wa ministry na nitwacemania na mundu uyu na ni akinjire na kanyamu haha akinjuria we no ukunde we ne gukunda ndakimwira atiri riu no peer pressure ni kuga atiriri ni uraigua ndukwenda go frustrate murata waku akinjira no ngwikire kanina tondu na soda ya Coca-Cola haha ri ni tugwika atia tugutukania agikinjikirira ni ukunda ngikunda iria njohi ndanyuite muno na ndiamenyaga ni njohi riu ni ndi menyete ni njohi no ndibei yo cirika nayo ni yatumire mitamagiita alcohol riu ndiamenyete ni alcohol no riu ni menyete onayo no njohi o ta iria ingi no haria huthagirwo ni undu wa utungata wa kanitha ne kahuthirwo ikiri na content iria yagirire but is alcohol in itself na ni content ya alcohol nene muno mundu angikona thina wa njohi kana nikio ringi mundu akunda gukona marundurundu mundu angikona thina wa njohi ndubatie guthaka nayo oneyo tondu mundu wina thina wa njohi no ngimenya wina thina ucio no witikire hatire yako content ubatie guthaka nayo one ngikorwo 0.0 something %. Riu ni wakundire ni ndakunda na ni ndambiriria na ni twanyua na ni ndaigua riu yatukanio na Coca-Cola ri ni rokaega ni ndanyua na njuria ni ukunyua kangi twagira twagira twatukania ki ndatahika muno no ndatahika ri kinjira it shall be well ni undu wanyua na ihenya na ni undu utamenyerete ari mutungatiri onake murata uyu kwenda kugweta personality no ndagweta ni peer pressure ya o andu aria tukiri no ni ngiciria niki ndiciria no ukora ari mutungatiri we wiciria tondu ngiretio gwiciria ndunginjoha gwiciria no heto no ano ni mitiri undu umwe mwega muno na tondu ni ngithikiririe ngano nyingi cia andu maranyua njohi na thiini wa alcoholic anonymous mecemania iria ngoretwo ngithie ri ni twenda ku respect anonymity ugikunda riu ngikunda na twambiriria that fellowship ya kunyua ni agithire ni ugucoka rita ria mbere we nduni ni aguthukira eu nie no ndatua no fan na ndi twacemania muthenya uyu ngiriu ona gutikiri na gukiurania kana ni ukunyua tondu ni mutumia ni anutiri undu ndio ndire na mutumia ni utengerire ni ndathi muno ndio ndire na mutumia ndio ni this period ndakwira in transition ya kuma diploma guthie degree kuna hindu nduri priested ndio ona ndire mutungatiri just an ordinary evangelist riu niho thina ucio wambiriria na riria ukunda riu ni tugukunda riu ni ngukunda riu ngithii uguo nginya riu ngitiga gutahika na ngikigua riu nyamuge gwitikira ni aingira mwiri riu maundu mamwe tutikoragwo tukimenya mundu akiambiriria ikitikirana na mwiri na ngigua riu ni yoka biu na riu ngiambia guthina after some time tondu ni ndoi thiini wa witikio wakwa njohi ndinyuagwo ni mundu muhonoku onawe angikorwo ni unyuaga na wi muhonoku njohi ndinyuagwo ni mundu ya kunyingirira ndirakunyingirira nona andu aria riu tugite ndugu muno ri ni aria manakorwo riu nie ri mbere ndari mutungatiri uramenaga riu ni ndimajanjagi na tondu nae ni uthia mohiki na guku ona muri guokite hau uguo na kiria ciake ukamera wehera no undu uria mwega nawe we wi ngoro njega na andu othe ri ni uhotaga kumakinyira riu njuri atiriri riu no ambiriria riu kuna ni riu ni ndambia kugia stress ngugi tondu riu ni ndambia kuona ni ingirire muno no ndu uyu ni utwikire a habit in a habit na githungu iragwo is a disease na riu ni nemirwo na with time riu ona ni twakinyire handu tukieherio parish iria ndari no ndineherio ni undu wa njohi ndathie parish uranyua wihithite ndiranyua ndihithite na ngathina muno ku wathio kagura kanyuira nyumba riu ndathie ngagura no ona uria turakinyua nake tondu akirio mundu akirio uhonokio-ini ndetutiragika ati nganyuira nyumba na riu ndathie parish iria ndathire ri riu ni ndekorire ni undu uyu ni uhatiriirie muno na reku ngwire ngugi ti hoyo ngithie kwira andu riu hoerai ni ndiraigua ndina thina wa kunyua ki njohi he karugano kaheanagwo gatungatiri atatu mahinganirire nyumba imwe makirana atiriri ni twirane riu mundu thina wake tuhoe ngai aturirikane na riria meranaga umwe akiuga atiriri ni brothers no nyende kumwira thina wakwa ni ahiki acio nio mandoretie thiini wa utungata uria ngi nake akiuga atiriri na ni thina wakwa ri ni mbeca cia kanitha icio ingiciona uguo ucio rio nio the biggest temptation
wa gatatũ ambambĩkaga akĩrũgarũgaga ũũ akĩmeraga niĩ thĩna wakwa rekei ndĩmwĩre nĩ kwaria ta rĩu ndĩroria tũngĩtiganĩte ndikaheane ndeto irĩkũ rĩu rekungũĩre ndarĩ na ihinda iritũ rĩa kũgerera thĩna ũtarĩ mũndũ ũngĩra in person ũragerera thĩna ũtarĩ mũndũ ũngĩra ndingĩhota gũthi kwĩra mami witũ mũnjiari ndathi kwĩra mũtungatĩri ũngĩ ndathi kwĩra mũhunjia ũngĩ you know ndingĩthi kwĩra mũkristiano na ngĩtungata ihinda rĩarĩ iritũ mũno no rekungũĩre maũndũ ma Ngai nĩ manene rĩrĩa ndahikanirie ndakwĩra ndarĩ wĩthaga mutumia mũkĩenda nake nĩ kũmenya nĩ ũkembaga ndakũmenya and I'm very sorry for that Monica ndakũmenya na tũkũoku wega tũkĩhoyaga o niĩ ngĩiguaga he handũ hatingĩarĩ wĩ mũng'aru ti atĩ ona kũng'ara ta atĩ he handũ hatingĩarĩte handũ ndĩraigua hatingĩarĩte no kwĩ mehia metagwo the secret sin mehia iyo ndani ya siri dhambi ya siri na the secret sin ĩkũhaũntagi every time even when you are at the presence of God ngaigua ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrathĩnia ndirahota kũmwĩra tondũ ũngĩra mũndũ ũkwendete rĩ nake ahota gũgũtiga no menye andũ ega tioneki andũ ega tioneki ta Monica ahota gũgũtiga na agũtiga rĩu rĩ ningĩ watuĩka more frustrated tondũ ningĩ nake angĩgũtiga rĩ ahota gũthiĩ agĩkũ expose agi no ta mwendanĩte na mũirĩtu ũcoke mwakinya hĩndĩ ya kũhikania ũmwĩranie na tondũ ũranyona rĩ ndaringĩtwo nĩ gacaũ wamwĩra atĩa atĩ tondũ ũmwendete rĩu nĩ abae athiĩ akiugaga na kũu njamba tondũ mũmĩonaga ũkwĩgwĩtwo ngũgĩ wa karanja hatirĩ ndĩkũgi na mũtheri rĩu no ndakĩrĩ na thĩna ũcio na no thĩna ũkĩnyitaga mũndũ arĩ stage-inĩ ĩyo ningĩ andũ makĩhikania rĩ ti maũndũ mothe ugaga ona we your wife ti maũndũ mothe wamwĩria nĩ ambia gũka mwenda wakwa rĩu ti maũndũ mothe wamwĩria ti maũndũ mothe wamerire ona arĩa tũkoragwo tũkĩhoya tondũ tani mũtumia wakwa nĩ product ya mahoya tukihoya Ngai no tugeragia guthi maundu maya contemporary kumwira maundu ma kuigua wega tondu atumia mombitwo na maundu ma kwirwo maigue ki maigue wega ni ukumwira maundu ma kuigua wega magutuma ngoro ekene ta maria wiraga andu tabarira-ini ya ino mukaga Sunday hwaini ino ya kwibanga maria wiraga athuri na atumia ni makenagio nimo muno ta riu nie tiremwe kana meri tondu mutumia akwa ni akwendete muno guguthikiriria aranjira tutikuma umuthi uke tene he kaundu ngugi arauga kwanja riria mwena inyathio tondu inyathio nake ni nguikario hau muno ngithikiririe riu ngagiikario riu niguo ndirakwira ndakimwiririo maundu maria makiragwo riu ndungiuga thiini andu makendeti ndugaga no na ni uraigua ni gathina gaku personal ona andu angi manakona other health issues na ndukwira uyu menta waku ni uramwena wena kanyamu kuga ona ke ndikumwira tondu onake ri no riu no mundu I'm in a world of my own okay riu ugithii na mbere tukihikania riu ni ndeka ona ngika interview ya deacon na ndiri ona cuke tondu riu ni ndireka interview ngiyuragia atiriri ikungikorwo ndu uyu njikagira hitho-ini ri undu umwe ngugi ni ndiaumire nyuite ngithi gutungata no hwaini riria nguikara ndi wiki uguo nyone ndume kiingira na nikio kwiragwo andu otheri makubatara guthie ndotheri ndona nduma nĩ rĩ ũhoro ũcio wokaga mũno wa gwĩciria ũrĩa ingĩgũra njohi ũrĩa ingĩnyua tondũ rĩu niĩ ndaikaraga ndĩ wiki nĩ ngũkathiĩ interview na thiĩ interview ya ordination na hĩtũke ya gũtuĩka deacon hĩtũke wega gatagatĩ ka arĩa makĩrĩ oho na ngĩũrio ciũria no ndeyũragia ĩkũngĩkorwo hihi harĩ mũndũ wana suspect kĩũria gĩkĩ gĩũke harĩa Ngai nĩ mwega gĩtiagĩũkire na ngĩkĩrĩkia na Ngai akĩndonyia kĩ na hwaini hĩndĩ serious tondu ona ko ndĩ na thĩna wa mwĩrĩ rĩ tondu rĩu nĩ yakinyĩte extent ya atĩ rĩu nĩ ngĩire na thĩna wa mwĩrĩ tondu njohi nayo no ĩkĩbataraga mbeca na nĩwona mũndũ ndakĩrĩ na mbeca mũno ũkwambia ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndagũragĩrwo rĩ nĩwe nocio andũ magĩkũ-orient maũndũ-inĩ mangĩ ma mũtũrĩre they will not support you financially ndagũrĩrwo ndamenya ũrĩa yumaga rĩ ngũthiĩ ũguo na rĩu ũgũkinya handũ nginya wage mbeca ũnyue nginya ĩrĩa ya the lowest quality
ya mbeca nini tondu riu nie ngugi muturire wa mundu uranyua njohi ndiwambitie kuma hau ndakwira ngakinya nginya haria angiko we ndie kana uru wanyua ukanginya haria gate ciringi 30 riu nginya hindi no ndakirugamio wira na hindi no ndoka riu hindi no ndanyua riu wega fiu ndakiuga undu ria nduire hithite riu no amenyeka nganyua nginya ya 30 abohorere riu ona gituika priest ni uthikiriria riu ni ndamurwo gutuika deacon no ndireira nginya ndio haria ngera mwathani atiriri ni ndamuragwo wa mbere hari andu aria ona ndambire gutuika leader by the way mbere ya nduikite deacon ngwamba nduike leader riu ndio pale cio ndathie ndio na kuria no ndio haria ngirutirwo igongona na riri ya gutuika deacon ri na ni ndathomire gospel ya muthenya ucio no menye gospel ya kiria ya ithomo ria andu makiamurwo ri wiguaga githomo ekiuga atia mundu watumia ingi mundu nyuaga njohi ciugo icio no urathoma niwe ni Steven uguthoma ureciria ngugi ndiratangika atia ngoro ona njikarite uguo tukihoya na tugithie haria no ndiraigua Ngai kai mwathani utanginjehereria thina uyu na ngithie na ngiamurwo o ngirigagirira ati Ngai ni agwika undu na riu haha riu niho ndaigua riu ndakiuma kwamurwo na ndakihikania the following day na nitwambia guikara na mutumia riu nake na niguoka covid yarutaga wira Nairobi twaikaraga Nairobi twaikaraga Mwiki na nie ndi kuria withaga riu ni ndambia kugia thina biu na niambia kuona mwiri wakwa no agia change ni undu wa tremors na akinjuria no nyende kumenya niki kiraguthinia na we wanyua njohi wekaga ta wareaba tropical nigetha ndukayukio kinunga ukuhuthira mouthwash uhuthire indo icio ciothe na ningi tondu mundu ndangiciria ona mukiaria riu ona igwe munungo ucio ndangiciria niwe riu ona mutumia wakwa undu uria ukiri muru muno ni ati we ndaumite amenyete ona njohi enungaga atia tondu athomete agathi college na akinya hau akinyite we ndacamanitie nayo iria oi njohi nene muno ni that otter wine iyo guo riu anjuria ni ndaiguire riu ngugi haria muturire unginyitie ri tondu madam uyo ni anyendete na riu no yona mundu akwenda he handu kinyaga okagia confidence nake ni ni ngumwiitururira riu ndimwiitururire either ndeithike kana thire no iriria wina kaundu very personal karaguthinia ungeigua gukeiturura ni either wire mundu aguteithie kana eke atia kana akonine ngiciria ni ngumwira but this lady ni a believer na ni muhoi muno out of love akinjira atiriri ni ukumwira ni urakemba ni ngumwira riu ni Monica ri na tondu ni athia wira utuku ni twakoni uyu hari aruta wira rimwe ona ni agukindiga nyumba na ni ngagitengera na hau uguo ngakioya kindu ndoya kindu ngagiuka ringi ni ugukinyua kirigwo agikore ona nitahe na cubara ona nitaya njohi ona rimwe ni nguririkana ndagurire ni undu wa kafyu tondu athiaga wira ngiuka ngihitha nyumba haria ndahithirie akioya agite na akinya wira-ini ahurire nginya mbica akindumira na akinyandikira na ni ndeire ndugatinde ukirora ino na kungara guku ri tiga kungara riu urarutania everywhere ugiciragia kai uithire haria hatari ure agikinjira riu ri nie ni ndireciria uria tugwika tugwika atiriri riu hindi yo ri njohi ni ndeheire nginya thina wa blood pressure ndio evangelist tondu ndathie ri ndagitari ni aranjira thakame yaku ni haicire ki na ni nyambirie kunyua dawa cia BP ni side effect imwe ya alcohol ndambia kunyua dawa icio ri ona ke riu tukihikania undu uri uyu wakwa ri ni ati ndina thina wake wa hypertension no ndaramenya what caused the hypertension we areciria no thina wa mwiri na aka take very positive na riu ona hindi yo ri ni akundwara nginya kuria physician munene tugithie riu tondu hindi no ringi ni undu uria ndirakinyuire hwai rucine mwiri ni ugukorwo ri very weary tugathie nginya gwe physician na ni ukuremwo nginya ni kuria na maundu maingi njohi ni ri maundu maingi na riria turigia time nene ni ndigutariria riu ni akunjathera nginya physician no ndaramwira thina ni njohi now this time ndamwira akinjira tugwika atiriri you look for a psychiatric tugwetha psychiatric
na hindi yo riu twi Murang'a na nituthamire Nairobi tugwetha no uratungata kanitha-ini no ndiratungata no urahunjia wega riu ona ni njukire cathedral hindi yo ndiukite cathedral tugwetha psychiatric na tugietha psychiatric the county psychiatric na hindi yo riu ni ngumwira ni akunjira riu uhoro uyu ri no nginya tumenyithie mentor ya waku na mentor cio wakwa ri tugikimumenyithia tondu riu ri iwe kuruta nguo ri tariki au tono no uga maundu mayo taguconoka rete nguo ekeja tondu ri ni rite nguo ni ngoto kumwira kimwira na twariria psychiatric agitwira riu tondu ina thina wa hypertension we will look for a private hospital utwike admitted ni undu wa thina wa hypertension na wa admitwo ri tondu ni period kiria andu matonagwo thibitari ri tugerie ku manage thina uyu then I will assess you ka psychiatric uria wokire no mundu uyu tondu ukoretwo ari county psychiatric wa Murang'a Dr. Buru who is my friend na ni andeithĩtie muno in this journey okari riu nie hindi yo ndironwo no mutumia wakwa gutingĩingĩra mundu ũngĩ kũrĩa tondu kũngĩgĩũka mundu ũyũ guthoma ta ngũgĩ woe maratathi wone mundu ũyũ ararehirwo gũkũ nĩ ũndũ wa nginya kũnyua njohi kana mutungatiri nĩgũgĩthĩna ningĩ nĩũratigĩra nginya kwĩra andũ arĩa nĩgũthĩra mũno rĩu ndakĩadmitirwo nĩ ndagĩkirwo detoxification for around 2 weeks na Dr. Buru nĩokaga na nĩ araikara akĩnjũragia yũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu nĩ amenyire ndĩna thĩna no ndiramwĩra rĩu mũthenya wa mũico ndigĩtia ndiramwĩra no ndiĩkaga my wife nĩ akĩmwĩrĩte no rĩu no nĩ anjĩraga we nĩwe ũrĩmwĩrĩra mũthenya wa mũico ngĩthi kuma nĩ anjĩtire thibitarĩ tũkiuma hau nja akĩnjĩrĩra nĩ tũthi karumu-inĩ karĩa akĩnjĩra Steven twaikarire nake ithuĩ rĩ ũguo njĩra tu wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo hote gũgũteithia ngĩmenya rĩu haha ngĩkorwo no akĩhote kũndeithia rĩ ndĩmwĩre ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũtungatĩri kijira ũguo tu no guo koretwo takwenda kũnjĩra this is a disease ĩkoragwo na andũ othe tũgĩkĩaria agĩkĩnjĩra rĩu thĩna waku ũrĩa ndawaccess rĩ we rĩ no thire rehabilitation rĩu nĩwona rĩu nĩ mũthenya wa mũico nĩguo andĩke discharge no thire rehabilitation rĩu rehabilitation ũkwambia ha ũgũthi kwĩra bishop atĩa ngĩnjĩra no twandĩkĩre bishop marũa na no igua rĩu ndĩ deacon na nĩ njetereire rĩu ningĩ kwamũrwo ndĩtuĩka priest ndingĩgeria na ngĩguo rĩu nĩwaigua wanjĩra twĩke atĩ ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩndaikara wiki igĩrĩ na nĩndekĩrwo ndawa rĩ kungerie nĩ go stabilize akĩnjĩra well niĩ ngoretwo ndĩ in this field more than 20 years you go but you come back to me rĩu rĩ no rĩmwe ithuĩ na ithuĩ tũrĩetĩkia rĩmwe karĩ kaũndũ tũkoragwo nako rĩmwe ga gwĩtĩkia Ngai rĩmwe mũno ona rĩrĩa tũrona tũratarwo nĩ andũ arĩa Ngai ahete ũgĩ tugetĩkia Ngai mũno no Ngai ona tukĩmũhoyaga ngũgĩ nĩ abataraga practicability ta rĩu ingĩkorwo ndĩrenda gũthi kũgũra kamera na we nĩwe ũĩ maũndũ mau niĩ ndingĩthi na spirituality nĩ ngũhoya Ngai ahe na wani advice ĩrĩa nĩyo njega rĩ na ningĩtĩkia tondũ we nĩwe ũhũthagĩra nyamũ irĩkũ wĩna kahari kĩnjĩra we no ũrĩũka ngĩthiĩ ngĩyũmĩrĩria nĩ ngũikaranga we wiki ta ingĩ igĩrĩ ngĩcokerera no we ũragũra we mwenyewe no niĩ ndĩregũrĩra ngĩcokerera rĩu nĩ ndoka cathedral nĩ ndaingĩra ũtungata-inĩ wa cathedral no hatuĩka mũkristiano wakwa na nĩ ndambĩrĩria gũtungata rĩu thĩna ũyũ rĩu nĩ wacoka mũtumia rĩu nĩ ararigwo tũgwĩka atĩa no nĩ mũhoi mũno mũtumia ũcio ndiũĩ kĩrĩa ngamũhe mũthenya ũmwe no nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ mũrathima na nĩ amũrathimĩte nĩ ahoyagĩra mũno she was the only person who knew na nĩ ahoyagĩra mũno mena the mentor na mũtumia wakwa anathiĩ prayers nyingĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa rĩu hĩndĩ ĩno ndĩ cathedral no ndĩranyua na ũndũ ũyũ ũgathĩnia mũno rĩu tondũ ndarĩ mũcirika waku rĩ no nyende gũkũria tondũ warĩ mũcirika wakwa na ndagũtungatire ndanakũhe gĩathĩ nĩguo gatigwo nĩguo nĩguo no rũgamĩte raini ngĩkwĩra rĩa gaka ngũgĩ na kanjĩra nyue gaka no na nĩnguona ngĩgwĩta ngũgĩũka ũtwĩtĩrie mbeca na town fellowship na ningĩ no nguona nĩ wega mũthikĩrĩria wa ngũgĩ amenye ngũgĩ ona mwamuona haha nĩ mũhoi tondũ nĩ okaga Tuesday akaingĩra akaiga ngari ũguo akahoya agathiĩ agaturia maru harĩa mbere ndimenyaga ahoyaga maũndũ marĩkũ no nĩ akĩhoyaga mũno weekdays rĩmwe nĩ wanjĩra nĩ mũthenya wakwa wa mahoya na ũgagĩikia kĩrĩa ũgũikia hau na
riu hindi yo yothe ri we no waumire wonete saini yakwa ta ingiko ndiranyua ona itakio ni ukiugiriria gikombe nie ndianire nie I didn't see. That's the problem ya the sin mehia maria makoragwo maturigicite mehia maria mekagirwo hitho-ini the sin that entangle us and most specifically mehia the secret sin riu ucio niguo makoragwo mehithite muno mendaga guikara mena kuu thiini ta ngunguni makuriage in secret tondu riu nie thina fiu nie no ni na Monica wakwa turamenya thina uyu no riria ndirathi gutungata andu ri no weraga provost na aria mahutungataga nao riu no ukire munene waku ndungimwira umuthi ungikona thina ri riu wenda kuga umuthi nguthomete kaundu social media-ini mundu agacererwo ni wira akandikira boss yake atiriri ati umuthi ri ni ngucererwo ni wira mutumia wakwa ni murwaru muno nake boss akamwira tiga maheni mutumia waku one guku okire gugwetha tondu ndiraire mucii nake mundu cia kamucokeria akamwira sorry I'm on the way coming koguo highest probability onawe ungicererwo kuma murango ugithie kwibanga no ira munene waku ni ukorire ni umwire ngari ni aturika maguru kana ukimwire undu ungi na mundu wothe wina thina o wothe and especially alcoholics you try to do ni wirutanagiria muno gukorwo ri excellent thiini wa raini irio hetwo na kono working environment ndukagie na kaundu ngicukirwo na mundu wothe ukoragwo na secret sin niguo akoragwo aria makoragwo especially mari utungata riu njuri ri no wikura ugituhwera no uramekemba no ndiranyua fiu na tondu kwanja hindi o turaikara njira iria ya sagana ri ndaumira utungata-ini ri ndiramenya kana niki tondu riu mwiri ni utwikire kiria tondu tauni andu magikuwi ndiri mundu ndiratuma niwe nguma ndio wiki ndathie ndari na gatuthi ngicoka ngai agiturathima na anathimino of transport nguthithie tio ya sagana ndathie riu ngakigura ngagioka gakone ngari ni ngaikara ndi wiki nganyua na ndugecirie mundu anyuage na gikeno unyuaga ukimenyaga ni kuhitia ndirahitia thina uyu ni unyaririre tondu ri hota kuria ni ono riu ngwiciria onako provost ndakinjira ni akinyite handu akona na aria twari nao office rucini ni ndiraremwo nginya ni kuria kana kunyua kindu tondu riu thina uyu tondu njohi nayo ni njuru ngugi na akondu wa mecama ndukanagerie kumicama ni maiciri makwa ndinda samona njohi no ni unyuaga yo cirika no cirika waiona no yo ina alcohol content riu niguo not njohi iyo ni ota wine but it has alcohol content riu ngaremwo ni kuria appetite ikora no hwaini riu ri ndanyua kanyamu riu ngakigua nda ni yahorera na riu hindi o menye ndirekora uguo na ndina hypertension riu ni tuthire nginya ndatwarwo thibitari riu rimwe menye ni randehere thina ngatwarwo nginya thibitari ni muthumia wakwa no twathi turauga thina niki ni BP ngakiheo dawa nginya cia ngoro na ki and all those hassles again I thank that lady tondu na your sister ri ni akonoga niwe ni ngoretwo for the 2 years kuma dauma ministry-ini ni jamanitie na andu aingi thiini wa the journey of alcoholism aingi maregagwo nginya ni andu ao ni ukurega tondu gitwikire murigo nginya ni njuri atiriri riu nginya no atuika priest riu ni ndamurwo no naguo ndiramurwo ndiona thina ngiyuragia riu mwathani ri gugaikara atia but now riu ndi in this process riu gutikiagaga andu one or two riu kuma ndakiamurwo guka uguo 1 or 2 aria magikwendete mangiigua kaundu makwire magikwire tondu no ndiraikara kuri o andu na ndiratinda kuri o andu no na kuu ndiragura kuri o ki na magikuwi na kuri o andu na nduriaga handu tondu nae ngugi ndungihitha muno na ona kuria ona tariu uguo guku turiri ingiokire uguo itakumenya ri na ngorwo ngukite kugura njohi ri na we ugukite kugura gitiri indo anyona ona kono supermarket ri indo kuona kaida ingira ha na divei ya kanitha ni rakigurwo haria bookshop ya kanitha kawakigurira divei no ukigua andu aria very caring aria makoragwo mari anini muno thiini wa society kude ndeto cia kinya ciambia kuma no ukuigua andu marakwira ona hindi no ita priest to marakwira na riu ri I remember mundu umwe a father figure twatungatire nake ni aranjira riu ri ni ta kuroneka ni togite thina
no mundu ari na thina ni yaragia ngamwira acha ni ndi sawa ni ndi sawa biũ no nĩ ũramenya no menya rĩu kwambia kwĩrwo ũguo is another no tirige ngĩ nene ya kwambatĩria kĩ mũnyuĩre tondũ rĩu rĩ mbere ũraikaraga in secret wĩ wiki rĩu nĩ wambia kuona nĩ ta kwĩna andũ mareka atĩa amenya rĩu koguo harĩa ũrĩmenyitĩra akorwo nĩ hwaĩ-inĩ ũkũnyua kanini ũkũnyua biũ rĩu kũ-refresh kĩ maũndũ mau nayo noguo ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyitanaga na mwĩrĩ. And so I went rĩu to cut the long story short ũhoro nĩ wagĩthire ũgĩkĩmenyeka na he mĩthenya itakariganĩrwo tondũ he mũndũ ndĩraiguire akĩina atĩ anga he mũthenya atakariganĩrwo mweri 27 November 2021 twaumĩte ũthaya twatwarĩte mũkristiano mathiko na twatwara mũkristiano mathiko rĩ twarĩ na athuri we ũkĩoya athuri twatwarĩte mũthuri ũmwe wa cathedral mathiko tuoka twakinya hau ũguo it was on a Friday ndikariganĩrwo kwa mĩthenya rĩu ĩthiĩte ingĩrĩte rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa itakariganĩrwo ĩhana kwĩ mĩthenya very special ũcio nĩ mũthenya ũmwe itakariganĩrwo tondũ nĩho rũgendo rwakwa rwa the fight with alcoholism yambĩrĩirie rĩu tikwanyitanire nĩ taho kwahingũkĩire tondũ rĩmwe nĩ wega gũtiga kuona maũndũ na rĩrĩ ina negative way tondũ ko nĩ rwaikarire ũguo rĩ twakorwo ingĩathire njĩke accident ingwe ngũgĩ tondũ gwathire kana ingĩarwarire ngue rĩu mũthenya ũcio nĩrĩo ndandĩkĩirwo ndagĩthire ngĩinũka tũikarĩte ũguo thaa igĩrĩ ngĩandĩkĩrwo message nĩ secretary wa bishop akĩnjĩra rũciũ rĩ hena tũmarũa twaku na nĩ ũrabatara ũtũgĩre Saturday ngĩmũria Saturday ũtanagĩtũhe ũhoro wa athuri arĩkũ he kũndũ mwatwara mũcirika mathiko rĩu nĩ twauma ũthaya no mũkristiano wa cathedral nĩ moima mathiko nĩ twauma mathiko na tuoka hwaĩ-inĩ rĩu twakinya kĩndũ thaa ĩmwe thaa igĩrĩ nĩrĩo ndona message ya secretary wa bishop mweri 27 November 2021 nĩanjĩra rehe ũka rũciũ kwĩna marũa ndamũria Jennifer marũa sorry nĩ gũkĩmwĩta rĩtwa ndamũria marũa rĩ nĩ makĩ wegĩra nĩ marũa maumĩte kwĩ bishop rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ rĩu nĩ hĩndĩ thĩna waingĩha rĩu nĩ umĩre wambe ũthiĩ ũkunde kanyamũ nĩgetha ũhorerie meciria wambe ũhorerie meciria tondũ nĩ kĩo gatũngana nakĩo ngwĩre rĩu ngoma no mũru ngĩthiĩ ngĩra provost rĩu nĩ nderwo ngagĩra marũa rũciũ ndiramenya nĩ makĩ kĩnjĩra onake ndoĩ rĩu nageria gwetha ũrĩa ngĩreach out gũkĩmenya nĩkĩ anga harĩ no ũtungata ndabangĩtwo Saturday and Sunday ngĩmwĩra rĩu ndingĩamba gũthiĩ mũndũ arĩ gwĩtwo nĩ bishop amba correspond kũrĩ kĩ mũnene wake tondũ akĩrĩ igũrũ rĩa ũcio na nĩwe ũkĩndũmĩte kũu ngĩthiĩ ndagĩthiĩ ngĩkĩoya marũa ngĩhingũra ũkũhingũrĩra kũ hau kaĩ ũgũgĩthiĩ mũno tondũ no ũrĩa ũrakũne rĩ no ũrona rĩu ngoro nĩ inamĩte tondũ nĩ mũndũ twarĩ ndũgũ mũno nake nĩ mũndũ nake ũkĩandĩkĩte ũnyitĩrĩire mũno na nĩwe wandĩkĩte no kungĩtiga na ngĩkũire kũrĩ andũ manakĩnjĩta makĩnjĩra haha hatirathi wega nĩ ũkũbatara ũhoro rĩa korwo wĩna thĩna uge tũmenye agĩkĩnengere marũa ngĩgĩthoma bishop nĩ akĩnjĩrĩte rĩu nĩ tuonete wĩna thĩna wa kunyua njohi. We have a very good bishop who is a father. Bishop ũrĩa twĩ nake rĩ niĩ twamenyanire ndĩ evangelist arĩ archdeacon na nĩoĩ Ngai nĩ atũhũthĩrire na njĩra nene mũno rĩrĩa twatungataga tũgĩtungata akĩrĩ mũnene witũ in that capacity. Rĩu ona rĩrĩa agĩtuĩkire our father in God and our shepherd, we thank the Lord. Rĩu nĩ anyandĩkĩire agakĩnjĩra njĩra ũrĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie na ũrĩa ũngĩenda tũgũteithie. Ndiga nĩ ũranyita nĩ njũĩ nĩ tũmenyete nĩ bishop gĩkĩrĩ na sausage nyingĩ kwanja rĩu ya kwenda script writers arũrũbũrũbũrũ arandĩka na spirit ya raita ngĩkĩrwo ũguo nakĩnjĩra meanwhile nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na thĩna wa njohi nĩ tũmenye kwanja rĩu ona nĩguo rĩ rĩu ndarĩ na a lot of confidence atĩ rĩu nĩ amenyete tondũ the previous Saturday rĩ twarĩ parish twathiĩte na nĩ ndarĩ chaplain wake na tondũ ngĩrĩ chaplain wake na rĩu nĩ gũgĩkinyire rũcinĩ rĩ nĩ gũkinyire rũcinĩ na ndikundĩte kĩndũ rĩ nĩwe no arona mũndũ ũyũ ena a lot of nĩ ũthiginire biũ tondũ nĩ ũkĩinainire biũ nyitĩte mũthĩgi no menya igarigĩra ciana ta 200 moko nginya rĩmwe agagĩkwĩra mbe wikare tondũ nĩ arona ta wahota gũkĩgwĩra kĩ mbere ya andũ
riu ni undu wambitie gutuika noticeable evident ona etwa kono haria tutacamanitie tugagiikara thi uguo kona kana hihi ugikorwo riri kana ndona gari mokenete gukenanie naturally ndimukeni kuma tene ngeciria riu kana hihi ugikorwo riri uri umwe wa arata aria riri kuri arata mangiona wina thina makene makiuge atiriri reku athi oro uguo we ni akuona uria gwika atia tondu na wacio no party ya muturire no we ndigwicirio riu ukiandikirwo uguo ngiandikirwo no akinjira atiri but meanwhile you have suspended you from the pastoral ministry riu nayo riu undu ungi ni woka munene muno riu no ambe wiciri wambe ugire tuigano twiri uguo ugikundai na gutiri undu muritu ni ugura provost ira gwathie provost ni ngumwira na tuhoe muno no nake anyitwo ni kieha na thine because provost for me ni twatungatire nake na we ni wonaga tondu andu riria maratungata me ngwataniro a Christiano ni monaga she was very good to me and that lady is very spiritual na ni ndaiguaga rimwe anga ni ngwira provost hena ngoma ngwenda tuhoere rathinia no ngome gakwira kira na he mundu mwe twatungataga nake bado a colleague who was in our pastoral team a man ndaiguaga biu uyu nake ni muhoi na no ngumwira na rimwe nginya ndamwire nie hena undu uthinagia na ni ndikwira na hena undu rathinia no ngaremwo riu ni ndamwira na thina na ni ndera mentor wakwa na ni ndera muthuri ungi another father figure uria twawokire nake hindi yo thoni wakwa uguo riu ni ndamwira ri ni ndainuka riu ona ndikuinuka kiria no nguthie nyambe riu nyue wega nyinuke ndwarire Monica marwa keke mwire uria gwaikara na mentor uyu ni okire na magikinjira riu bishop anjira mande rucini ukorwo uhete response yo horo ucio waigua ni Saturday koguo hena Sunday na Monday ndware mande rucini marwa ni ndimwandikire akinyandikira an immediate response before Monday 8 am ndimutaririe thina uyu wanyambiriirie ri na ngwenda guteithika atia no reku ngwire riria tuguthoma uhoro wa alcohol is a baffling, cunning and powerful substance. Riu nie ndiraiguithia mutumia wakwa aranja riu ni hindi Ngai okite tugukimwira uhoro wa ma ni ukoretwo na thina no mwire ni ukoretwo na thina na ni tuthiete nginya kwa psychiatric na agatwira no uthire rehabilitation ureciria ni riu ri we riria waigua kiugo rehabilitation ndio wiciragia atia na riu no waigua mutumia ni agia na different opinion and also the mentor no nie tondu ni mwandiki wa marware no matinge dictate nie ngwandika njire bishop neguo ndina thina no nyende tuonane nawe ngutaririe wega na ngiira na ngoro yakwa mande rucini tugathie na mutumia wakwa haria office ha bishop ndimutwarire marwa maya na tukiona twathie ri ndio turathimo ni karanjira atiriri no umenye riria turithi haria nie ni ndiheana uhoro wa ma nie ndiheana ngamwira ehe we ndukarie muno ukenjaria ri nie ndiaria ni ndi no uhoro nie kigonyi nie ndi no uhoro mo ngai kinjira uguo twaikara hau ri twathie ri bishop ari gwake tugikineana marwa akiuga toneana marwa ni athie ndakiuga riu ni uguo ndakuhe opportunity ria ngwiciritie ya kunyona riu nona riu hindi yo riu mweri wa December no wambiriria riu hindi yo riu na am frustrated na gutie kindu kiuru ndioi reku ngwire ngugi alcohol ni na tondu nirageria gwethwo ria andu mangiteithio kwina andu aiganona kwi category different kwi mundu nyuaga njohi na kou mucii utuire anyuaga kwi mundu ungi uthomete wambirie kunyua urutaga wira handu utigithagio wira ni undu wa kunyua akaingirira unyui-ini biu ndiga ni uranyita na kuri mundu ungi ta Ngugi wa Karanja kana mutungatiri Steven we a public figure handu hoikaine kunyua njohi tuwega tondu ngigithi studio we muriu na no mukiri mawatho mau ona niguo ucoke riu unyitwo na uhoro wa kunyua njohi na riu kwirwo Sunday utuku kwibanga ri Ngugi ndagoka tondu ni muriu tondu riu Ngugi ni aranyitirwo na thina wake wa kunyua Ngugi ureciria ukeruta mbere ya andu ate ukaumira mbere ya andu ate na riu ni kwarito hariu Sunday ona kanitha ni ukahota guthi
ndungihota kana ona nitutige tondu addiction ciikuo cia mithemba mingi na no turikiaria ri tondu ni thomangite maundu maigana ona ma addiction unyitwo na kaundu kangi a public figure ni akoragwo ari thina-ini munene muno tari wi oguo kinyite unginyitwo no ndu wothe umuthi andu matanamba kumenya kana ni makana tima ukwamba crucify na inside yourself uriona bara na sina cia nginyo mara crucify gutakiri muici umuthi anginyitwo guti mundu tastura umuthi muici anginyitwo hari akihurwa mbere kuga muragei ngeici wenzake but we have all ngenda twarie hau muno tondu iyo no njire ngiuroya ndirauga atiriri riu nuona riu ni ndamba ndacoka thi riu ndingihota na riu ni ndamenya undu uria ndiratoire hithite ri no wamenyekana riu no ambie kumikemba biu riu na nona ni ihinda ria Christmas na riu ni ndarugamia utungata-ini ndiramenya rucio rugaikara atia all this period na rimwe utungata wa kanitha no ni ndarigirwo kuria wathire tondu ni ndikire oro hau utungata wa kanitha ri ni very funny na riria mwathani akwihokeire gutungata maroho ma andu tondu rimwe andu monaga tutakoragwo turi andu ati umuthi uyu ndingikwira ngugi maundu maria andu manandehere tuhoe tondu manoka ingiri mamwe ni ta mau na mangi manene no umuthi uyu ngiigua mutungatiri Steven ni agia thina ri we ndiu ungi interpret atia andu aingi monaga tutakoragwo turi andu but we are also human Jesu ri na nwe turaririkanaga uhoro wa gukua na kuriuka gwake ri ona ario Ngai no muhaka angiagereire njira iria geragirwo ni andu athi aciarwo aume thiini wa family ya muthuri na mutumia niguo gatiguo niguo aciarwo na njira iria andu maciaragwo nao agie na ithe na nyina arute wira wa moko uria andu marutaga angigacoka kuonania ungai wake gukira gutoria gikuo na no agereire mathina ma gutengerio nginya ni etia mbia cia igoti afarisai no agereire so ona mundu ari thiini wa utungata kana mundu ari mwitikia etikitie Ngai no akoragwo akigera still the human challenges na ndikitie kumenya undu umwe ngugi gutiri undu o wothe ungikora mundu wina mwiri na thakame utangikora mundu ona uri mutungatiri ona uri bishop ona uri archbishop ona uri apostle kana uri which category gutiri undu utangigukora the difference is how prepared are you uria ugwika undu ucio wa gukora nie ni ndakorwo ni thina riu ni ndona ndire mundu urahurira thimu aria marahura riu no gugika confirm uguo turaiguire niguo riu ndakingira muturire-ini ungi riu wa ndiramenya ni naku ndiramenya ni naku nginya kamucani karugama kwari mweri cigana 27 ona thiko icio ndigukienda kwaria muno oro wa mucara tondu my bishop no yokire bishop wakwa riu kwari hindi yo kuma hindi yo mweri 27 ri utare muturire wa ba arugamira hau twina no menye muranga ni gukombora tukomborete ti gwitu ndina mutumia turathimirwo na kimwana riu ri nindagerera ihinda riu ndakiambia riu gwikora serious ri haria hega Ngai ngithie thikiririo gutire ingithie thikiririo ingithie riu huruke riu anga riu ni gukinyua tondu riu thina no akimenyeka and I started drinking seriously oguo riu rani mutungatiri wina kara riu nduri no ambia kunyua riu oguo andu mambia kuona okinyua no wega reku ngwire ngugi rimwe ri mirimu imwe ri ona murwaru angithie uguo ndagitari amuthimi one mundu wena cancer stage ya kaigana ona ri rimwe no wega gu prepare psychologically no wega gu prepare psychologically na kio gukiri nurses aria ma prepare mundu kana andu aria makoragwo mekuo thibitari-ini riu nie riu ona ko no ndakiri na fear na ndakiri na the secret sin undu uyu wa kurugamia wira woka unexpectedly ndathie riu ni kunyua pio ruti riu yana kuu uguo riu nganyua riu ona ni ngurigwo riu ndiraiguka nguthi kwira Monica atia riu no ya confidence gati no ikare kirabu riu ni nguthie riu no ti irabu icio cia kuumuranga riu ruti yana kuucaga no uguo ni nguthie ngaikara uguo ngathikiriria ngekora thaa thita ni kinyire thaa mugwanja no ngugiakia ngari na nyinuke riu tondu ndiraigua riu wa mbere ona mutumia ndirahota kumuface ndire mundu ona we ingihota go face tondu riu ri
everybody uria ungi face ri ureciria guka gukwencourage kana gukuonia uria guguthie na mbere wega no mundu umwe tu wanjiraga kuri ona njira my mentor uria twambaniririe te na nginya umuthi as I speak here no we mundu uria unjiraga no turiumira irima riri ndari andekia kuri aratega na rimwe no wega kuhoya ona mundu uria uratua mentor yaku no thiini wa muturire uyu tondu kuri arata convenience kuri arata ni menyete category nyingi cia arata kuri arata aria ndari nayo tondu ndari mutungatiri wa cathedral anjeta igongona riake ni nguthie kuri arata caring tawe tondu nawe urari na right ya kunjira we thie ona no atu frustrate muno we mutungatiri witu ati no urenda kuhe forum yaku yaria niguo hone tondu uri still concerned ningi nduri judgment tondu ngionaga andu aria urichagia niona ingitungana nayo ri tiga newe urangania riu wakeigua ngugi riu ni ndambiriria riu ni ndakinya riu ona Sunday riu nguthi ku kanitha my wife ni mathoma kanitha wi hau uguo wa town hau kianda ndathi kuo ri Sunday imwe ri ni akunjira tuthie tondu riu ningi nake my wife ri nowe muhunjia uria munene wahunjagiria ni aranyumiriria muno na akanjira riu ri ona no giconoko wagite guthi kanitha ni tuthie na ni gucoka thirikari haria kanitha haria thutha na rindu makui mutungati nake riu tuguthie ngumwira no tugicothire ga service ka rucini tene themwe akaja atire thina no menye nake no mundu wa ngoro ri no aramenya kiundu kiria onake akirio wa town iyo no ararugama nani ni akwenda gugiikarania nani akioneke no mutumia wao waku ngithie tugagithie riu Sunday imwe ni ngugithie ona ngakigua riu people's warden ni arakiuga na mutungatiri ni okire no ori tuhe kirathimo ndio vika wako ndari kuo ndio nani nguinamirira na tondu twacetete kiria kitu hau uguo nguinamirira nyumite muno na ngarega ngetua tinie tondu riu ri ndungigithi kuruta magongona kanitha-ini na hindi yo mutire ngwataniro na bishop kana na mutungatiri wako kanitha witu naguo no uri muikarire waguo na uri mutaratara waguo any that makes the difference. That's why I love the Anglican church. I'm born Anglican gutura kuo kana ndi mutungatiri kana ndire mutungatiri ndire hindi itagagituika mutungatiri tondu already ndakiondeirwo wewe mutungatiri ndi mutungatiri that will remain in forever kana ndiratungata full time ministry or not I will live in that good church because it has good system. Riu December ni yakinya ya the same year riu ni 2 November bishop ni ajeta thiini wa chaplaincy mweri around 28th December. Chaplaincy ni kiama kiho bishop agikoragwo agiethete gia kumuteithia wira wa gwitwithania maundu ndagithie haria ndagi present kuri my seniors acio makiriho na ngithie ho riu ndiona no ndiona mutumia umenyerere ndugathi haria ogerie gwicanganya uge ndunyuaga umenye wina thina ndathie ho ni ndakiuririo riu cege no agiuka ni ukoretwo kinyua njohi ngimera nie rihia riu ni ndiritikirite na korwo no maririkana wega tondu nao ni njui no makiroragira ngugo wa karanja ni mekwirorera ngimera atiriri nie ri undu uyu ri nie ndiretikio mwathani na otoria tondu na ndana hoera andu ariu na magatiga kunyua njohi I remember ona kwi hindi riu hindi yo ndi very energetic evangelist hindi yo na tukimenyana na mundu ta bishop deliverance iria ciekagwo ni Pentecostal churches ri ndahuragirwo thimu ngerwo kahe mundu tukwenda kudeliver hana ukamudeliver no kaigwa riu ri andu acio no wira mararuta angi ukahoya crusade nguririkana rimwe twahunjirie hau kaweru crusade Sunday andu mokite muno nginya ndaya ciekiunika kiyuna ni undu wa togocete mwathani ngai yake anahuthira na njira cia goro muno koguo ni ndiwitikio munene muno riu nie ngumera nie no nyende twitikanirie ati nie ni njui ngai ni akuninira thina uyu tondu na ithu twanahoya no bado nduri urathira riu day stage ya denial no mwene akuga tutingiciria ati no uthie rehab no gutiaga omwe tondu nao makirio andu na mario na still families ngimwira riu ri nie njitikitie ngai I went na ndathie ri ona hwaini ucio tondu no ina ho no tension ingi kindu kimwe gitumaga ana addict uyikore ukinyua muno ni anxiety and tension riu ri ndauma hau ngithio ngiambia kunyua nginyua jetereire tondu riu ndikiri na ndiramenya ni atia no kathidro iria Cristiano wega muno na nikio njukire ha ndi yarie ndimere mandekere aria mangikorwo ndathinirie
na aria mananyitirira. There are still Christians who used to come and visit us. Amwe nĩ very senior na twakorwo nĩ ũkĩmoĩ ona athuri menyitĩte manoka magoka gwitũ na hĩndĩ ona mũndũ arakũhũrĩra agakũria wĩkũ ndũrenda kuga kũrĩa ũrĩ tondũ nĩ ũraigua you are disgrace. But I remember rĩmwe andũ amwe matwetereire harĩa huhi a fellowship ya athuri ya goro mũno ona ũmwe Ngai nĩ arĩga kũmũrathima in a very senior position. Matwetereire hau nyumĩte na hau thibitarĩ na hau ũguo taũni kuoya my wife. Mona tũikũrũka ũguo magĩtũrũmĩrĩra. Ngĩũria my wife nĩ andũ arĩkũ aya maratũrũmĩrĩra no ngĩrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkĩrũmĩrĩrwo mũno tondũ andũ aingĩ marakũrũmĩrĩra magũtuĩrie nĩguo makĩona evidence ya gũtwarĩra bishop. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtikũrũgama no tũgũthiĩ nginya gwitũ. Twaingĩra gwitũ ngĩmwĩra na ngari ĩno rĩ nĩ yekĩra gũkũ gwitũ nĩ ithuĩ rũmĩrĩire. Kĩnjĩra nĩtũthiĩ nĩtũkũmenya nĩ atwakinya mokire o haitũ nja a surprise visit by Christians of goodwill. Andũ mahutagio nĩ ũtungata witũ rĩrĩa twarĩ cathedral na koguo nĩ matũnyitĩrĩire mũno. No rĩu rĩ ũndũ ũcio bado ndĩona mathĩna makwa ndĩrageria gũstruggle namo makwĩyũria where will I head to. Rĩu nĩ tũgĩire na andũ maroka tũhoe twĩke deliverance. Kũgĩire na andũ maretĩkia rĩu ona mai matha nĩ amenyire maretĩkia nĩ ndogirwo. Na rĩrĩa ũkuona andũ magĩthiĩ nginya ta gũkũ Shakahora kũrarĩ na that issue. Andũ matithiaga nĩ kwenda ngũgĩ. Mathiaga tondũ they are in desperation. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa nĩ erirwo kwĩ mũndũ ũrahoyanĩra hana, kwĩ mũndũ wonaga maũndũ. Ona nĩ tũikarĩte thĩ rĩmwe TV-inĩ ahunjia mokaga akanjĩra ũcio nĩ waigua gweta thĩna ũrĩa twĩ naguo. Agweta thĩna ũrĩa twĩ naguo. No niĩ tondũ nĩ ngĩthoma ngĩte theology ngamwĩra haha ndiragĩtĩkia. No akanjĩra nĩ waigua mathĩna matwarana mothe. Rĩu andũ amwe tũrahoya nĩ maranjĩra rĩu kwĩna maũndũ, kwĩna magongona marutirwo, kwĩna andũ makũrogire, kwĩna andũ makũheire mbeca njũru, kwĩna andũ a lot of things. Na nĩ ũgũikara ũguo nawe ũkona nĩ tama. Nĩ ũgũikara ũguo ũkona nĩ tama. But that is on the Christian belief. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu period ĩyo. No rĩu tũgĩkinya February, Bishop rĩu nĩ anyandĩkĩra marũa mangĩ. Ndagĩra. Anjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũnũtĩte thĩna ũrĩa rĩ. Ndũthirĩte. Na rĩu rĩ, recommendation yakwa nĩ atĩ ũthiĩ rehabilitation. Na nĩ ndahe copy tu atungatĩri erĩ make sure nĩ watwarwo ku rehabilitation. Rĩu ngwĩciria hau rĩ nĩ ndaiguire ta ndamba kũhũthĩrwo nĩ mũrigo tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ no rĩu ona ndĩraikara ũguo itakũmenya Bishop aranjĩciria atĩa. Nĩwona nĩ aragwĩciria wega. Rĩu nĩ ndona anga rĩu rĩ the animal ĩrĩa nderirwo nĩ Dr. Muru no ngamwetha rĩ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Rĩu kaba thiĩte kũ tondũ na nĩ nyonire my unmanageability. Thĩinĩ wa alcoholic anonymous tugaga atĩ we are powerless nĩ twagĩte hinya na mũtũrĩre witũ nĩ ũtuĩkĩte unmanageable nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu haha ngĩona nĩ anjĩciria na rĩu tondũ mũtũrĩre wakwa nani nĩ wakinyĩte hau I was powerless over alcohol and my life had really turned to be unmanageable. Rĩrĩa anjĩrire ũguo atungatĩri acio erĩ maheirwo marũa nĩ mokire gwakwa hwaĩ-inĩ ũcio. The copy two. One was an archdeacon and the other one was a close friend. Agĩũka tumia wakwa njĩrire haha atikire ũndũ wa gwĩciria ona nĩwe warĩ wa mbere rĩrĩa ndamwĩrire ũguo na mbirie kũnjethera rehab nĩkũ tũngĩona raithi. No mũtungatĩri ũmwe wokire akĩhũrĩra mũndũ ũmwe warĩ very senior kwa Nakada umĩte kũrĩa itũra ritũ rĩa Gĩtũgũ twakorwo na mũigua agĩciria no amũteithie. Na rĩrĩa mũhũrĩire akĩmwĩra twĩna mũtungatĩri tũrenda gũtwara rehabilitation ũngĩtũteithia atĩa. Akĩmũria mũtungatĩri mũndũ anakorwo ina national capacity ya gũtongoria Nakada ũrĩkũ. Kĩmwana mũtungatĩri ũcio na umĩte Gĩtũgũ akĩrĩ kuo nyumĩte ona ni ngahika kahuhia etagwo ng'ania aca ũcio baba wao nĩ cousin yakwa no ũcio niĩ twarĩ ũhiki wake wĩthaga ona rĩu arapristagwo mweri wa ndarĩ hau. Kĩmwĩra nĩwe kĩmwĩra no nyambire kũhũrĩra tata wao ũmwe rĩu cousin ya that kĩrĩa rĩu my ranch amũrie kana nĩguo mũhũrĩra gĩkĩrwo nĩ mwana witũ nĩ anyitanĩire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ ũcio akiuga akorwo nĩ ũcio immediately
he ndagika kihura thimu agitu connect na my wife ethete rehab ire ogukuhiria akiuria mutungatiri uyu riu ri rucio rucini tene twarekanira twarwo ku kimwira mundu uyu one na thina wa mwiri turema ni arainaina na tutirahota na kwaria niki aguthie kuu agakwire kwa kirwo we mutigathine murie ya huthagira ki mwambe mumwetherei inyue mugati era anywe ngirathi 3 pamokinya kuria roiru nyoke ndo skimba riu niona ndire na thina ni mwiri niguo wina thina no ndiraigua I need to go to rehabilitation. She planned, she organized. The following morning, early in the morning, gitwarwo huru ona Ikuru ndathi kwambia rugendo riu rwa rehabilitation iria Dr. Buru anjirite no ngamwetha ni undu wake no riu ndi very determined tondu ndiraigua undu uyu ni ukitwikire a problem no ni kwagia na caution imwe akiro tondu rehabilitation iria muramitwara ni ya mundu njui na ni ya mundu uikaine muno bururi-ini yo na ina andu aingi mutikauge ni mutungatiri self esteem yake ni gwika atia ni gucoka thi nao magitikia uguo na ni ngitikia uguo na tugithie na twathie ngigi presentwo gwakinya haria form-ini arutaga wira uriku othe magakirora na mwakiuga no mwandikwo ni mwarimu ukirikia twarikio uguo riu nie ngikiadimitwo for the 3 months I stayed in the rehabilitation tondu minimum rehabilitation ya mundu unyuite njohi ni 90 days which is 3 months the minimum ne recommended ni nakada no aya ange makiri in addiction cia maundu mangi ta narcotics ni ki extend agikuringana na the extent iria ugikite ati na those 3 months ni ikoragwo igayanitio wiki 2 cia mbere ni ugwikwo detoxification then the other 8 weeks there is the psychotherapy na psychoeducation then the other 2 weeks ni gugithondeka exit plan nie twagithie ni ndagithire through all the stages ndi mwihokeku muno itari ndera mundu nie ndutaga wira uriku no Sunday ni kwari pastor wokaga gutuhunjiria nie ni akoraga bangite kanitha ngabanga wega ngehariria ngathoma ithomo ngahoya na ni ikaraga akinjira getagwo Pastor John na wewe unakaa mtumishi wa Mungu no ndingietikirire kumwira uguo Pastor John he was very good na ndathomire program yo day very faithful na ria gwakinyire ona hindi ya kugia na one on one counselor onake na ari recovering alcoholic mundu arutaga wira kuu na Ikuru wekaga masters wokite practicum ndiamwirire nie ngoragwo ndi mutungatiri in that rehabilitation kwari na andu angi of other profession lawyers I think they were more than 5 people in the provincial administration mari aingi thigari na jeshi nicio ciari nyingi na arutani na madagitari no gutiare muhunji ungi gutiare no ona akokwari ona ake twakona akiakirite otani ari mwarimu ngekirikia the 3 months na riu ni undu wa this gap yakwa kuga ri ndiagire na exit plan tondu ndumwe nayo naguo wa mundu ari thina wa addiction na addiction rimwe ni urinjita riu tondu ni thomangite uhoro wayo is a disease of the mind na ni ri maundu maingi muno gwiciria riu hindi yo nirio ndahotire kwamba ku identify thina wakwa wa mbere wati thiini wa genetics ciakwa my father ngwirire akwite ni undu wa njohi ndari kurwara arwarire njohi niyo yamuragire akwire ona Sunday akigwa kamwana kau gaituke hau hanini anyuite muno akerigwo agitwarwo thibitari kangema he was pronounced dead da waningiria heto haka wa Garrison ndi ari mwe kana igiri ni undu wa njohi da maguru maita maria unikite tiri mwe kana meri riu hindi yo nirio ndambire kumenya ti kurogwo ndogetwo no ni ndi thina thiini wa genetics ciakwa wati am genetically predisposed to alcohol na hindi yo nirio ndamenyire ati ona haha mundu uyu ani introducire kuri alcohol thina wakwa wokire wa mbere kwaga gukorwo ndi mundu urugamite on the ground ya gutua matua makwa ndi wiki na entice that peer pressure na ngimetikira itakumenya ati nie genetically am predisposed to alcohol na nikio ugire atiriri na ni notire point iyo riria twambiriirie kunyua njohi ikinjitikira yanjitikira niki yanjitikira tondu nie genetics ni ciakwa ri am genetically predisposed na riu ni yaingira yanyitana neria genetically yumite kuri my father Chege yoka kuri
na ndirakea kana ni mutungatiri kati mutungatiri riu ni gutindikana nawe riu hau de rehabilitation ni ndambire ngimenya point number 1 ndire mundu ndogete thina uyu wina source yaguo na rimwe kwi mathina mamwe tuoyaga tukona tari demons tari tugathie kurundagwo makanitha-ini ukihoyagirwo gitagio magongona no ni mari source yamo na ungithoma horo wa some of these sins na ni turiario horo ucio wa the beauty of inner healing ni ibuku ndathomire ni ati mathina maya mamwe mokaga ni undu wa kuri mehia mataheretwo in our generation tondu tugaga atiriri ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe kuma ruciaro rwa gatatu nginya rwaki rwa kana niguo katiguo niguo kai weciria ta handu hau hatari kirikaniro kai wora mwana itu nwenderera riu ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe maundu mamwe urona magikika in our generation ma alcoholism ma immorality maundu maingi ni maundu mamwe ciana igereire genetically na tutangicoka haria twambe to repent those sins and also we take an initiative ya co-uniform the other generation ciana citu ati we otene ni ruona my father akwa gutire mundu atekire responsibility ya kunjira ati you are genetically predisposed to alcohol dianagia na mundu ananjira kiugo gi ati rogu akwire ni njohi mwimenyerere njohi tondu ndereirwo kanitha na andu marona nie ndathi an opposite direction neria my father ekite atia agereire magetikia ati ni undu wa oguo nie ndingituika exposed kuriki ona no guko na undu mwe na watumire menye ni ati ona ria twanyuaga nake tondu twakorwo kwao gutiari na genetic predisposition ya alcohol we twakona ndiri atuma akinye extent ya kuremwo ni guthi wira kana kugia challenges ta iria ngite tondu we amekaga for fun na ndari na thina ungi ndari another lying factor ya gutuma escalate uhoro wake wa kunyua ki ni ahotaga kwi manage na noguo gukoragwo to ti alcoholic othe makoragwo mari problematic kana makinyaga level ya guthi rehabilitation others are able to manage tondu genetically they are not predisposed riu de rehabilitation ni ndamenya uguo na ni ndarikia na ni ndatwika determined na ni ndainuka after 3 months ndainuka riu de very positive no umenye rehabilitation na tondu uhoro wa unyui wa njohi ni undu urariririo muno ngugi thiini wa bururi uyu undu umwe nutite ungiteithia rehabilitation should be head to head watwara mundu uyu ari desperate ndari wira ni prepare wega exit plan ya gathie ku riu nie ri tondu turegire nginya kwira counselor wakwa ndi mutungatirire oya ati ndauma ndainuka ni nguthie gwika atia gucoka wira haria ndira ndacoka ri ndagiuka ndaikara na Monica hau mweri wa mbere ndio hau nyumba riu ndi mwega maundu mau ma kunyua Monica ni arani support we are praising God na riu ni ndambia guthi kanitha mukuria hungu ndiandireire riu ni ndiraigua ndi na hinya ai mweri wa mbere no wathira I remember a friend wamenyire ni ndokire ri agiuka akinjerera riu ri he ona ndirathire ndukai ha town ndiraigua mundu wa nduka akinjira atiriri ati thiko ici mutungatiri aratwara nginya atungatiri rehabilitation yeta hena akiorokire riu eguku ni araumire rehabilitation riu no a friend uranjira ati arerirwo akimuria urerirwo no mutungatiri ungi urari haha uratwiraga riu in my mind ndiragite courage riu ya guthi town na kigi ambia kuona hena stigma iho na ni undu wa gukorwo ndiatwikire open haria rehabilitation ndiageire na prepared I was not prepared ati ni ngagia stigma we urari mutungatiri na ni uraumire rehabilitation na ni uranyuaga njohi I was very unprepared for that na ndiare prepared ati wiro wa utungata ungiaga gucoka ungika ate to no age gucoka to nginya no uturage urio mutungatiri no amurirwo tondu ndungikirutwo kwamurwo no nduri in the full time ministry ugwika ate ungi tondu idleness nayo no undu mwo contributaga ku escalate uhoro wa unyui wa njohi ndaikara mweri wa mbere wa keriri ngikiyuria ngira Monica riu ni nguthi kuona bishop tondu no ndakimenyaga no atuhoyagira twathi tuona na bishop tukigia na fellowship njega ngikimwira riu ni ndoka na akinjira riu ri ndirabatara kwirwo ni mundu haria wakinyite ndiabataraga evidence riu ni ani confirm ro nani ndeirire ndonaga riu tari uguo tuikarite ongithiginite guthigina no ngire very uneasy tondu no agiuka akathindrwa kona no riu wi mwega we thank the Lord for that and we prayed
Bishop was going for a sabbatical leave, agigithie na akijira angiandike marwa ma gwitariria uria ndiragikirwo ngi request another opportunity. Riu ndatigwo hanging, kirigiro giakwa kirari ati ndauma kuria rehabilitation igoka bishop. Expectation nacio ni undu umwe utumaga mundu ekore the cycle of addiction irathio igicokagira. Riu ngiona riu ndire na gwa guthi mutumia we ni athia wira no oreka maundu mothe. Riu ndire mundu ngihe wira ona ngugu akaranja ndangihe wira ndiramenya ni atia no igwa githomo giakwa giothe njikite divinity ndi nyumba hau kuria maundu kuona matarathi wega nyumba tondu riu ndungikihota kwaria riu hindi riu ngikora riu ningi ni ndarakario ni kaundu na ni ndekora he kaundu gatanathi wega ni ndakunda riu ningi aguo ni undu wa bitterness ndinacoka kunyua njohi riu raithi. You know I'm bitter now. Kirigiro giaku ni gia ndona riu ri mieri 3 ri kumbe ndireimite mieri 5 mieri 6 tondu ndagikarite 3 rehab na riu ni ndaikara na riu ona utungata uyu ndiroka ndiri na gwa guthi wira ni ndambia riu kunyua riu seriously. When I went to this point nirio I still went to agetherwo Ngai no mwega in every stage of my addiction igogi. Ngai athia akiheaga mundu onawe kuhe opportunity no ri ni ndirona hario handu ikunginyia itarakinyite thiini wa recovery ya addiction. Ngai akihe mundu agitu connect na a professor who is a psychiatrist ari mwarimu riu wa mburu wakwa professor thomithagia kuria university ya Moi Eldoret. Ngitwarwo na ikuru tuonane twaraniria ri addiction ikiri contribution nyingi tondu ona murerere wa mwana thiini wa psychology child development no uria mwana arerirwo no utume agatuika an addict to wa njohi ta wa maundu mangi tondu addiction is very broad. Riu ni agugicite there was a child trauma na riu genetically predisposed aikijuria riu tugwika atia tugithoma kuria ni tweritwo atiriri mundu ri ungithie uigue riu cravings ni cia gucinda muno ri cravings cia kwenda kunyua njohi. There is also another scientific way of solving it. Mundu ni ekiragwo a naltrexone implant ugathio ugekwo operation ugekirwo naltrexone implant na wekirwo ri iyo ni ku reduce agira fiu horo wa kunyua ki njohi no nayo ni ri mathina mayo tondu ngikirwo ucokio micame kana wigue munungo ona no ikurage kana waigua munungo wa njohi no gutahika uri tahikaga nyamu ino ithinitio wothe ngugiri njiguite riu hena undu ungikwo ndamiona ngatahika ri we ureciria ni nguhesitate ni utengere ihenya muno ngira muthuri uyu ngira professor uyu nie ni ngwenda iyo riu niyo ngwenda ndakirwo riu akinjira riu nayo ni tugwetha kuria uguthi gwikirirwo tukumietha ngwike operation gwikire is something that is inserted in the body. Kimwira no problem riu ni ndirutire ona guthinjwo thina uyu wiki atia uthire no aria kirikaniro kiugaga ngimenya kiga kimwe giaku ni kiraguthinia kaba ugitinie giki atia riu ndiri undu ndegete tondu riu ni ndirona riu onani ni uthinirie na gutire mundu ungi understand andu makuganirwo nano ni uturika until thina ucio urinyitwo ni thina kana unyite mundu wi hakuhi nawe. Mwangi no arawo kunani no areyumiriria kimwana no kirakura na riu hinda riu no nguga ria ona benefit yario o ndioro uguo riu ni tukubundi na kamwana gakwa wega baba woka gotuku ni undu wa utungata ni undu wa maundu mangi ma gwithi kunyua njohi riu ni kamenyire tondu nako ni hindi gakiri stage ya gukiaria uguo nyamwira ni ugwikirwo mwiri ni nguthie na njikirwo naltrexone implant na gusainwo nginya consent ati mundu uyu riu angikanyua hau mai matha no gukasaine mundu uyu angikanyua njohi ringi riu no ayeke atia no na tukimikira hena consent ya either a parent or a spouse ngikirwo ndeciritie no ikundeithia no riria ndekirirwo ngiona bado ndiri na muturire urathie na mbere haha riu niho ndeirire ngugi riu tondu muturire uyu ni unyaririre muno ri I think hena njira huthu riu nie ni nditigirite gukua muno ona wanyona ngithikandu no nakorwo wananyona ona riria twanathie nawe tondu twanakorwo nawe kundu andu mararutwo mochari no wonaga ndiendaga gukuhiriria hau muno
ngĩra rĩu rĩ haha hena njĩra njega ingĩkua rĩu tondũ rĩu niĩ ndirĩ ndĩracokio ũtungata-inĩ rĩu mwaka nĩ wathi gũthira wa mbere rĩu ndirĩ handũ nyonete wĩra ndirĩ mũndũ ũngĩhe wĩra rĩu kwĩ maũndũ matarathi wega ndirĩ na ũndũ ndĩ prepared psychologically wa go face the real situation tondũ mũtũrĩre wa mũndũrũme o wothe ngũgĩ wa Karanja ũbuildagwo nĩ maũndũ merĩ family and a source of income ũgĩkorwo ũtabuildĩte maũndũ mau merĩ a source of income and family. For me my source of income was the ministry onakorwo hena ũndũ differentiated ngũgĩ wa Karanja ministry ti wĩra that's a call ũngĩthikwo wĩna mindset ya atĩ nĩ wĩra you will be frustrated tondũ nayo ĩrĩ challenge nyingĩ ciayo rĩu rĩ ndirĩ na source of income I have a family ũgwĩka atĩa rĩu ngĩciria rĩu ngũnyua njohi rĩu nĩguo ngwe tondũ rĩu rĩ ona no ndĩreyũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ maya rĩu niĩ ndĩ waũ tondũ ndanathika andũ aingĩ rĩ ũmũthĩ ũyũ ona korwo ndakua rĩ niĩ ingĩka atĩ I remember na ngĩra mũtumia wakwa niĩ ingĩkua ingĩenda gũcinwo though is part of my belief kwĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ njuge my take on my body disposition is cremation and you still believe so and that's still my belief okay ĩyo nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ na ngiuga rĩu nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo ndũgecirie mũtũrĩre no mũhũthũ no ũragĩa challenge cia arata maroka mena bad motive both in your family gũthũkia mũtumia meciria gũthũkia meciria na gũkwĩra maũndũ very humiliating ndiga nĩ ũranyita gũkwĩra maũndũ very humiliating the enemy now have seen an open door ya gũka gũthũkia nginya mũtũrĩre wakwa in terms of marriage ona kũnina rĩu ũtungata karĩa kanini karatigarĩrĩkĩire mũndũ agĩkwĩra we rĩu ona gũtirĩ rĩu mũtungatĩri wa thaa cigana well niĩ ndipointagi mũndũ mũitĩrĩrie maguta-inĩ nĩ wĩ na ndikwenda kũmatuĩra ũru mũndũ nĩ agũka ena very bad motive na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ona ndakũĩ and I pray God that nĩ thiĩte ngĩrekagia maũndũ mamwe marĩa ngĩrĩtwo nĩ andũ tacio rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩona rĩu rĩ kaba ngĩkue no niĩ he kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga njigue gwĩtigĩra gũkua nĩ nyendete Monica mũno na kamwana gakwa rĩu ndarigagwo rĩu ndakua ngũmatiga atĩa no ngiuga reke nyue ngue tondũ ona ti niĩ ndĩmatũragia nĩ Mwathani ũmatũragia na rĩu ndakua ona mathiko makwa I never even written about my funeral ndikenda this and this ũguo tondũ nĩho mũtũrĩre ũnginyirie rĩu ndirona kĩrĩgĩrĩro no ithuĩ tuonaga ũmũthĩ nake Ngai onaga rũciũ rĩu ngĩcokerera kũnyua na rĩu hau nĩho mũtumia agũkinya handũ rĩu onaniĩ tondũ nayo kũnyua the more you go back to alcohol ũngĩ relapse the more ũnyuaga rĩu makĩria ya ũrĩa ũranyuaga hau mbere rĩu ngũnyua biũ na nduĩke problematic even to her and the wife necirie ambe ahe a break na ambe athiĩ for a break na rĩu athiĩ for a break rĩ ũreciria nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũkũhũtha kana nĩ hĩndĩ ngũnyua biũ ngĩnyua biũ rĩu nĩ ndainũka gwitũ nginya gĩcagi tondũ na nyũmba rĩu ũrĩa ũrakĩrĩhaga ndakĩamba kwehera no ndũngĩmenya no akĩhoyagĩra na rĩrĩa ndainũkire gĩcagi ona kuo reciria rĩu indiathi gũface andũ arĩa itoĩ ũrĩa ũhoro ũrĩa makinyĩirio wakwa no people know tondũ ndikiumĩte nja wa Mũrang'a ndathi kũu ona kuo rĩu ndirĩ na thayũ wa mbere ũkĩmenye kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩingĩrire ministry 2013 ndirĩ ndakorwo njikarĩte kũu atĩ ihinda rĩa thikũ 2-3 ndaikaraga kũu rĩrĩa ndarĩ mũrutwo na maĩ mathakĩrĩ wiki rĩu ũramenyerete gũikara gwaku gwathana rĩu ngũthiĩ orona na kũu gĩcagi rĩu nyambie gwetha kũrĩa ingĩonerera rĩu gwa gũkĩnyua no ti hau ũguo gĩtũgũ nĩ ngũgĩetha ka distance ga gũgĩthiĩ kũndũ handũ ndĩreciria ndikĩũĩkaine ngathiĩ gũkĩnyua o kanyamũ karĩa ndona rĩngĩ ndaheo kanyamũ nĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo ngwamba no ngũrire njohi nginyĩtie nginya harĩa yanakinyia andũ arĩa angĩ othe njoe laptop yakwa ya mbeca nyingĩ almost 40-50 nyambe njethe nũ ngĩmĩgũra raithi nyambe ngĩone kĩndũ gĩa kwĩruta stress tondũ mũtumia nĩ agĩthiĩ ngĩmĩendia ona ndingĩenda gũkwĩra yaumire mbeca cigana nĩ ũgũthekerera mũno
Riu niguo ngione kinyire 10,000 acha ndiakinyirie ithano ndakwira ni uguthekerera muno tondu njohi uthekaga ngugi no mundu riu ngithie ngikinyua no ndiranyua uguo na ringi no ndirona mundu gukundirikana uguo tondu agakijiguira tha anjikirie kanyamu ona maya uguo nganyua mucii riu ona andu ni mambia kumenya onake aretikia mwana ni muroge uyu ti Mwangi uria turerete riu ri ukinyua riu nginyua hindi yo ndi kuu ri kungwire Ngai no ari njira ciake so my uncle mwere ni pastor wa full gospel kuria mai mathaumite Kenya njeru kana gake gagipass ngithi mathiko tungatiri umwe wa full gospel ya gwitu muciiri akiona ni njenjetie riu mwere ni ucenje no acenjirie hinjite ngugi hinjite ikuira hinjite muno tondu ona he mundu we mutumia akwa ni kunjira he mundu amwiraga ucio muthuri tondu urauga athirite muno nderega ona irio titariaga tondu ona kuria ndirahota kuria riu ri utirika mutungatiri uyu wa twathi mathiko ri ni anyona no agitugu wa kanitha wa Pentecostal ni ahurira thimu the following day ajira no nyende tuonane tondu ni aheo karugano ataroi mutumia wake ni mwarimu hau gitugu riria okire akinjira riu ri ni ndirenda tuonane tondu nie ni ngui kuma we mwana ngikoretwo ndi reverend guku wa full gospel na nie ni ngui uri okuriire kanitha-ini na riu ri riria we guku ri a body of Christ have been injured he mwiri wa Kristo uhutitio makinyitana we tungatiria deliverance acio ni wandu wa mbere guka andu ta 5 a Ngai maroka kungora riu ndi kuria karumu gakwa karia njikaraga mucii kunjira we ni twitikitie Ngai ena hinya. Just imagine Pentecostal pastor sona mutungatiri uria wari kuo at that time ready gukienda gukimublame no amenyaga ndi kuo no ndaumite okite kunyona pastor kana gukihoera kana tondu riu ni demon ino riu we useless. It takes just a day gukorwo very important and just a short time andu gukwagira bata gukwagira bata riu ri aya ni moka mambia kuni embrace na ni manyitanite kwari na interdenominational prayers thiini wa itura ritu every Saturday of every month yahoyagwo na niguo kaga a counselor waumaga Nairobi every that Saturday manyitanite kanitha ciothe including Anglican kuhoera itura riu ritu tondu ria koretwo rina mathina mararika monyui wa njohi ndigano ki uguo na ni mani embrace riu na manjira na riu ri ahurira Thursday Friday ri Saturday no na twina mahoya no no twendo arie na psychiatrist ucio counseling psychologist ucio tugithie riu hindi yo mahoera ri ona ni ndetikia riu ni ndeyumia ndikunyua riu Friday yo Thursday yo Friday na Saturday ndathie twacemania na madam ucio twaria twahoya andeithia gutaukirwo maundu maingi na twahoya nao na ndona ni mambia kuni embrace rita ria mbere indiraremetwo ku face andu aguitu ri ni ndathi kanitha riu itura riri othe andu a kanitha ciothe mundu uraiguite no taraiguite riu ni a confirm ati riu ni ndikuo niguo ni de accept ni ndambia ku accept twaria na madam ucio twambia rugendo rwa counseling ni andikite ibuku ritagwo The Beauty of Inner Healing ni ambia kunyonia thina uyu ndugathira utambite kugia na forgiveness utarikitie bitterness ndukamake na niguo guo twathi uguo ni reach out to Monica my wife Monica ni ambia guka mahoya riu mau gwitu gitugu uguo Ngai ni athia turi unite twacokanwa hamwe na muturire wa mberiria guthie na mbere riu at that point no bado no ndiracoka ministry-ini kwi advice mundu aheagwo ni counselors na waheo ni makwiraga ithuĩ ni twakwa advice no itua nĩ rĩau ni tugukiaria na no agugitwira ti wega ona riu uguo Monica ugugicokanwo mutambite gugitheranira na no ithuĩ riu tukiuga riu maundu maya ri riu Monica ni anjira oka Murang'a twambia riu guikara uma guku gicagi Monica is an embracing lady no di nguhoya Ngai ndakanone tari I took advantage of her no ahoyagira muno twakigia na fellowship twacoka na ndambia muturire ungi riu na ndaikara we I stayed for some few months ndambia gwetha ibarua ona ekoni tuonanire ni ingia kuhoire kibarua ndambia gwetha cibarua ongiyumagiriria
anjira no twike 1 2 3 riu ni twambia gwiciria riu ni turathi nginya kanitha na riu ni ndiraigua ndire na thina at least riu undu umwe uguo ndaikara uguo no ndire ndireciria undu a permanent solution to my issue ndathie twaikara ri thutha wa ihinda rigana ona ri riu ni ndandikirwo marwa ni ndetwo riu next year riu ni yakinya 2022 ni ndetwo ni pano ni ndake mataririo horo uria ngithiete nie ndiramahitha ndiramera na ndiracokete thutha ona kwanja manjetire muthenya wa Valentine ona mutumia ni akinyete handu akanoga na agathie tondu no mundu no riu Ngai ni atucoketie na nituonete hinya wake no ukimenya andu no andu amwe no magugucinura kai angi agiikarire atia na murebi no magugucinura na hindi yo ri ni wega muno mundu emenyerere ukigweta kiugo tondu especially wina ciana kiahota kugwa moko-ini mo wina ciana na rimwe riria tukujaji andu tumajanjagi tutakumenya ithui tuikarire giti kiriku tondu ndikitie kumenya this problem is prone mwana waku no akoti genetically predisposed no at the university agie thina ucio you start looking for help na ni ukwirwo ciugo nyingi ona umwe ni akonjuria riu we ureciria ungitungata which church Gawera ni Ngai niwe wanjitire ngiariria we na ngimonia riu no igwa ni reformete riu kahinda ta kamieri ina makinjira riu ri tutingigwitikia makinjira riu ni tugukuhe time no njira njega to ni rakuonia no maragwiciria no rimwe ndonaga ta ndathie ri ningi ta maramomora muno gukira kunjaka no ndungikimatuira to nao makiri a wira wa discipline na nikio makiriho no riu rimwe ugakiigua ni ta ndiramomorwo muno tondu riu uracokio maundu-ini ugacoka ukonio gutire na future even in what you are expecting na nie ngoro yakwa yari very serious about the ministry ona riu nderwo atiriri twandikire marwo twire ihinda riria ukwenda tukuhe eventually makinjira tugukuhe 6 months nie no ndiramera nie ndikwenda munjige na expectation cigucoka cini frustrate riu nie ngienda ko uguo mwaigua wira ucio ri hindi ona ndacokera ngwatanira East Africa Revival muwitikie munjitikire nie thie riria mukaigua ni mukunjita mukanjita no ndikwenda kuiga meciria ati ndamihe mieri iri mukanjita ihinda rigana atia tondu ona riu ni nguiga meciria me fixed haria amwe ni makuona ndina sense no amwe ni makuga ndire na sense tondu no andu ngikiandikirwo 6 months which I took na ngithi ngirutaniria nderutaniria ri ndawoka riu after 6 months ri ngithie ngiwa makora hindi ndiramatariria wega ona kanitha uria ngoretwo ngithie ngigitariria but after all that after 6 months bado gutire kuragia solution tondu no ndirona tita hena hope ya matirahe hope any hope ya gucoka ministry-ini no igwa bishop riu atigirire ndathi rehab uguo that's the process no ngugi umuthi andu aingire mangikora mutungatiri tani we na thina ona we ri ukunjira riu ri twaria na ndugakimake mutungatiri ke 500 kanywe cai no ndungiona ati no uhe wira wa gukuira nyamu ici mwena kahari ati uguo ugwiciria just that sympathetic way but that man really helped me rimwe ni anjetiria kinjuria rent murihaga atia ngimwira nie no ututeithie no ingienda undeithio ria ingiona ki besha tigutuhe cia kuriha rent and he assisted me ni vice chairman wa kanitha wakwa wa mucii na ndikwenda kumugeta ritwa ni undu wa personality na ni mundu muhonoku muno riu twamenyanira fellowship-ini iria ya interdenominational ya gwitu then riu gwitu ni kwarehwo mutungatiri ungi mwega ungi mucii wa ACK nio kana athuri a kanitha kunjerera mucii mamwira uyu ni mwana witu na ni tuwi ithui ni ithui tumurerete riu ni ndambia kuigua ndi embraced na mutungatiri ucio ni njirikanaga nano ni anjirire kiugo kimwe kia goro muno aririre muno akihoera akinjira ati Steven ngwenda gukwira ati Ngai ndari kiara ya guti andu ari oru ni ura imagine mundu akwirite uguo Ngai ndari kiara gia gute ki andu ari oru na koguo na riria tuona andu oru tumenye Ngai ndari kiara gia kumate riu ri no riu hindi no ndetwo after 6 months ri riu 3 months iria ndirahetwo handu kacuore ni ciathira ni ndathie aya no kiria ndaikaikara uguo my wife twaiga ka business twaiyo business twaiyo besha we twa invested nyingi muturire ningi no ajokia thi ngugi ajokia thi ndacokera kunyua njohi ringi ri
mundu rathia kanitha riu twathia kanitha o kuu taoni ingi riu turi ona mutumia haria ona giathi riu ni nguheo no ucirika ri ndikwenda kwamba kunyua nyamu yo ndibei ukunyua ki riu ndikunyua yo no ni twambite ku understand na mutungatiri ucio ri arikaga ni ndacoka this time now it came with a bang riu ni ndambia riu gukinyua wega riu kuu uguo riu ni ndatuika frustrated riu kunyua riu ona gukoma bara gukoma kunyua ngerigwo until it came to cut the story short one of my umwe wa arata akwa akingora in a very bad situation no mutungatiri who is a rural dean and a father to me tondu twanatungata nake in my early days in the ministry riria ngorire akinjira Steven niwe uhana ũũ ngoma nĩ mũru ingira ngari kenyingiria ngari yake kindwara mukawa handu akinjira ni wiriga kuria kimwira ni ndihota kuria no uheigana ndire onake ndirathiruruka o tucocoro-ini tutu twa handu kuona ona kana no nyone mundu ungi ngaira kanini o njigue mwiri ni mwega na kinjira atiriri ria ngiremwo ni kuria kimwira ni ona irio ciina maguta that's the desperate situation twatigana nake ri ngithie utuko ngiwoka kundu o kuu uguo tuko kindu thaa thitari ngihurwo nginya ni mikora ngitunywo thimu ngitio nginya pini ki ngiona riu guku ni ngukua hindi o ndonete gikuo hindi o riu ngite giko o tarebi aria ukoraga mena guku tondu ona mai riu ni ndegire ngugi nikio ngukwiraga nie ngereire all the stages of addiction and I cannot regret for the 2 years tondu riu hindi o ndambia gwika mathabu nginya miaka iri ni yathira ndire ndauma haria ndi riu ni ni ucio mutungatiri uyu no eka follow up na ni twacamania riu twi kindu October twacamania riu athie ta muratongo wake retired clergy majita mweri 23 October ajitari ajira riu uraigua atia na hindi ona no nyuite kindu ona aranjetherera hakuhi athiururuke o irabu-ini akinjethaga tondu riu ni aranjira akinjira riu ri ukwenda atia ngimwira riu ri akinjira no wicirie undu ingiguteithia akinjira riu ri tugwika atia ngimwira ni ona twatigana ndiroria mungiheo kanyamu ri nguthi gwika atia tikumu no akinjira no itungietha undu tungiguteithia ngimwira ni ndiri na thina tondu ko thina uyu wahota guthira ri uguo niguo ingiteithika muno twarangia akinjira riu ri handu ha guthi gukoma gwaku no tuthi tukome gwakwa ngimwira nani to ni ngutiite na ndingienda kunyua ringi riu tuguthi nawe ndakomire gwake utuko wari muru muno tondu ndirahota kuria ndina kuinaina the following morning niguo agitire mai matha akita andu aria angi makinguhiriirie akiuga ni eciritie undu mangindeithia and there it was ndiamenyaga ni atia no ende kundwara handu ingihuruka akindwara rehabilitation handu hangi now ndatwarwo ndi at the rock bottom thiini wa unyui wa addiction ya njohi ni hari kindu gitagwo rock bottom watwarwo we ni ndironire hindi ingi thiini wa program yaku ukigira mwanake uria wana haria gaitheri mwena your friend Jimmy Kagoni actually Jimmy ni umwe wa andu aria mani motivated muno ndi evangelist utoikaine ndi pale cia itito mokite Thanksgiving ya MCA ndaruta wira akinjita ucio nowe muheshimiwa wa mbere nie ndageire namba yake ya thimu akinjira mwanake uguthi kunene muno riu hindi ono wana ndingirite horo-ini wa njohi na no wira ndeka atia ndaruta tondu magiukite andu anene nie itakimoi riu ni ani motivated at that level riu mwanake ucio ramugiraga no ona oguo hanaga giko na riu uria muthiete mumuthambitie ona ni riu niguo hana riu ndi rock bottom no igwa ndirahuritwo nginya thimu ni kuyuera ni irairwo na ndiretio nginya pin ya M-Pesa riu ni mweri 24 rucine ndatwarwo rehabilitation a very good place and I stayed for the 3 months na riu as we speak that take program counselor aria ndakora kuo riu undu wa mbere twetikaniria ni gwitikira kiugo kia mbere ukumera wewe mutungatiri wingirite unyui-ini wa njohi we start from there na tugutwara turi atungatiri tuge we mwenzetu wikite atia unyuite ni ngimera riu kabanya ambiririe hau riu nie ndathie mamenya he mutungatiri ni akinya
na matiretĩkia kwanja no within Murang'a nĩ rehabilitation ndikwenda kũmĩgweta no na hau ũguo mwena wa Maragwa a very good and serene place na nĩ very much affiliated with the Catholic faith no ndakora wa mbere councillor wa mbere ũrĩa ndakora nĩ recovering alcoholic now is a certified addiction counselor wa rehabilitation ya Mwangi area yarĩ kũrĩa Murang'a ũrĩa ũngĩ rĩu ndakora administrator aranjĩra niĩ ndarĩ mwarimũ wa secondary ngĩbutwo nĩkũ rĩu ngĩona rĩu andũ aya na ningĩ ndakora rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra rĩu nĩ ndĩraruta wĩra ngauga rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri wĩkĩte atĩa I think thĩinĩ wa addiction yothe kwĩĩtĩkĩra nĩho mũndũ ambagĩrĩria kũhonia rĩu nginya haha tũkinyĩte rĩu tũkĩrĩka rĩu ndĩna mĩeri 7 kuma hĩndĩ ĩyo ndauma kũndũ kũu na I have maintained a sober life na nĩ prepare wega that process ya healing ya acceptance kũfight denial rĩu no njoke haha mbere ya andũ njuge atĩ I'm a recovering alcoholic na ngĩgĩa ũmenyo mũingĩ mũno itamenyete wa program ĩno na ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩndeithia kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ngũbatara gwĩbanga tondũ mũhaka ngacoka kanitha nyambie another life na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndamenyire wa program ĩno rĩu ndĩramenyire this time nĩ atĩ ndĩmwe niĩ tondũ one of the counselor na nĩ atindaga kĩnjokera mũno my one on one counselor anjĩraga atĩ program ĩno nĩ nene gũkĩra ũhonokio tondũ we woyo ũhonokio na rĩrĩa mũndũ athi program-inĩ ya addiction ũndũ ũrĩa mũnene twĩtĩkagia nĩ atĩ Ngai nowe ũngĩgũteithia tondũ psychiatric and medication and divination we tried all those and they failed no rĩrĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ũhonokio ũrĩa mũhoyagĩra mũndũ nĩ mwĩhĩtwa ehĩtaga no program ĩno nayo no mwĩhĩtwa wĩhĩtaga na Ngai tondũ is all spiritually based na rĩrĩa mũndũ ekora thĩinĩ wa addiction ta ya njohi maũndũ mamwe mathũkaga nĩ atĩ spiritual your spiritual life pira ya spirituality nĩ tuĩkaga nĩ gũaga na pira ya moral authority nĩ gũaga and those are the key things that I focused on this time rĩu ngĩmenyaga atĩ kanitha ndĩrĩ ho na mũtũrĩre rĩu nĩ wakwa rĩu ngĩambĩrĩria that process I am very grateful nĩ andũ acio manjoire in that very desperate situation ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra marutire mbeca cia kũrĩha makĩndwara kũu I'm very grateful tondũ that gave me the realization na gũbanga exit plan yakwa atĩ ndauma rĩ ũtungata rĩ to kanitha ĩnjetereire rĩu after that ngĩgĩa na good counselor mamba mani motivate atĩ onao nĩ magereire ũrĩa ndĩragerera na nĩ marani understand na muona nĩ andũ makĩnjũĩ tondũ makĩrĩ wa Murang'a hau nĩho ndagĩa ũrũme ndamenya rĩu nĩ ngwambĩrĩria mũtũrĩre nĩ nguma I need to settle na I have an exit plan I need to ngĩigua ndĩna mwĩto mwathani akĩnguũrĩria ndĩ kũu atĩ ũtungata wa gwĩta andũ mahonoke nĩ part yaguo no kwĩna ngoro ingĩ ciũrĩte mũno ta ũrĩa ndĩrakũgereirie njĩra ĩyo yothe ũrakinya nginya harĩa ndigwĩciria he stage mĩaka ĩyo ĩrĩ ndaikarire ũguo counselor ũmwe akĩnjĩra gĩthomo kĩrĩa ũrathomire ona gĩkĩrĩte gĩthomo kĩa mabuku rĩu hatirĩ stage ya mũndũ wananyua njohi ũtagereire na rĩu nĩ ũngĩnjũria ona tũkĩaria na mũrebi ũmũthĩ akĩenda gũkũhenia akĩenda kũhenia nĩ ngoragwo menyete mbere tondũ hatirĩ stage itagereire rĩu thaa ici ũreka atĩa currently ndĩrutĩire gũkorwo ngĩteithĩrĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa addiction gũkũ Ruiru an institution Ngai ahete ona rĩu hĩndĩ ĩyo kuma ndauma kũu ndakorirwo ngĩ volunteer in a rehabilitation in Murang'a currently I'm volunteering in another one here at Ruiru kũmarĩria na kũmahunjĩria tondũ nao ndakwĩra ũhoro wa addiction na recovery program pillar number 1 nĩ atĩ spiritual awakening and spiritual formation icio no cio ingĩgũteithia so far I thank God koguo nĩguo ndĩreka ongĩhoyaga mwathani nĩ ndĩratanya kwambĩrĩria gĩthomo kĩa addiction a diploma in addiction counseling ĩrĩa nĩ admitĩtwo thukuru ĩtagwo SAPTA nĩwe thomithagia wega kuma mweri wa gatano ndikĩrĩ na mbeca tondũ ndikĩrĩ wĩra na no ndĩrahoya Ngai nĩ akũheana ndarĩ atĩra na nĩwe twaranĩte nani na nĩ njĩtĩkĩrĩtie Ngai nĩ akũheana opportunity and I will start na nĩ njiguĩte nĩ ũtungata Ngai arendaga kũnguũrĩria mũndũ angĩenda kũrũgama na nĩ njũkũ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera we know we support people na gũkũ nĩ twĩna andũ aingĩ mũno arata aitũ mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe angĩrũgama nawe kũhetũkĩra namba ĩrĩkũ well mũndũ ũngĩenda kũrũgama nani na especially
no horo ucio wa gugithoma in the field that I am kana ona mundu ungiigwa na job opportunity to no ngitungata riu as a chaplain in an institution kana ona ni tugukinya hau to no nyende gukigweta ka message ka appreciation kwi my bishop tondu nake ndari arikia nani na ndakwite ngoro nani mundu no ani reach out through my number 0707 374 370 hiyo ndio namba yakwa ndire ndacenjia 0707 374 370. Thank you so much ni ndakena muno nguriria no nyende kurikia wa mbere na kuga ni wega kwi Ngai ni undu wa kungitira na gutwarana nani riria tukwaria horo wa andu aria mari in addiction they head in 3 places institutions jail or death ni ndire ndathi njera ni ngoretwo institution-ini no ndire ndakua thengio Ngai ni ngwenda gucokeria andu aria mani supportete muno especially my wife Monica wewe wa kirathimo as I always tell you you are heaven sent in my life Ngai no we ungukinyiria kirathimo giake my son my mother all the well wishers who have ever stood with me ni ngwenda kumera ni wega also to my bishop ni ngwenda kuga ni wega muno tondu ni uni supportete I may have frustrated you in one way or another no ni ngwenda kuga thengio muno ni the support no na riu no njui Ngai no aguguteithia uria ungindeithia guthi na mbere ngibuildagi tondu you are my spiritual father to the provost and the cathedral family aria ndatungatire mari kanitha wakwa wa mwisho no nyende kumahoya mundu ungikorwa nguire no ritu andekere na mundu wothe ingikorwo hitiirie in general thiini wa utungata wakwa wa full time ministry nie no nyende kumwihoya mundekere also to the families iria ciina andu aria mari na thiini wa addiction kwina kirigiriro is possible is worth it being sober mundu angiitikira na inyue mu support tondu uhoro wa addiction to mundu ucio murwaru wina thina ucio ona aria rigiceirie makoragwo marwarite koguo na riria mundu aingira thiini wa program ya recovery ni abataraga that support and also gukorwo ari na kirigiriro kia haria aguthie after addiction so Mungu awabariki Ngai arathime ngugu wa Karanja we have not exhausted no uri tuhe ihinda ringi thengio muno Ngai amurathime na mwanake wa gwitu Kahari Ngai amurathime ndie kana akigeire mundu ndagigia arabanga next year oh sasa no tugoka thank you so much tugacokia ngatho cia manya muno turikirire na terrain finally Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tuonane hidi wiki God bless you.